Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Gatano gaka gatariki 3 mweri wa Disemba, ithuothe tutongoretio ni Archbishop John Githiri wa kanitha mutheru wa Theophilus Church. Turacemania kuria Mother Church thiini wa mahoya ma o mweri. Kihingo giothe wikirirwo nigetha ndugakire mwena uria ungi, ugai ni twakimomora. Inyuothe muri anyiti ogeni amukuhoya hamwe ni gutumaga tugie na hinya wa Roho Mutheru. Ndarekereria mwaki wa Roho Mutheru, ndarekereria mwaki wa Roho Mutheru, ndarekereria mwaki wa Roho Mutheru, ndarekereria hinya mweru, utorania mweru. Marua maku ma thitango matiegacira, twaharagania wira waku ta tenai, twaharagania thitango ciaku, twaharagania marua maku, twaigane gwitwo twititwo na wira wa Ngai no guthie na mbere. Oroho ni uritio na gitio ugetikira guka na mwana kana ciana ciaku nigetha tumahitha na tumaneane guoko-ini kwa Ngai uria mwene hinya wothe. We niwe Ngai iguru ria ciana citu, we niwe Ngai iguru ria githomo gia ciana citu, we niwe Ngai iguru ria uturo wa ciana citu. Wira uyu ni utuiganite na aria mekugeria kuinamania twainamanio turo wao, twagira wabici ciao kiene, twagira mawira mao kiene, twagira micii yao kiene thiini wa ritwa ria Ngai ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Ni tugakorwo na kahinda ga kumuthathaiya wa theru nemetone gwithondekera no riu ndikwenda urugameja watonya ni uguthondekera. Tumugoshe nake Archbishop John Githiri aturute kugerera maandiko matheru ma Ngai uria mutura moyo. Ona ngirugama hau ithuĩ tũrĩ bihaciterekata ũkũiguĩka na mũndũ ũcio araria gĩthũngũ akahingi no nĩ marĩtwa maingĩ mũhuro wake tera ũcio mũriganĩtie ndũgakanjwo nĩ marĩtwa marĩa maroimĩra rĩu tondũ nĩ mekume nĩ mũigua andũ a Ngai. Onawe ihinda nĩ ikinyu twĩtigĩre Ngai ũrĩa we, tigana na marĩtwa maya maingĩ. Bwana asifiwe sana. Petro, Johana, Paulo mahunjagia ithenya-inĩ rĩa Elijah, Jeremia, Isaia, Bwana asifiwe sana, na anabii a Ngai ate aya magĩtuĩka nĩo a kĩrĩkanĩro kĩerũ na makĩgerera ruo-inĩ no makĩiganwo nĩ wega wa Ngai. Ririkana ni gatano gaka gatariki 3 mweri wa Disemba kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ kũrĩa Shiro, Ngomongo Marurui Center along Northern Bypass. Nĩ ũgakinya tene. Yesu ageuka inde
gakorwo wega wa Mwathani ũnyingĩire hinya na ũcamba na ũmĩrĩru nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai kĩhurũko kĩega kĩrĩ matu-inĩ ĩno ndĩrĩ mwago kana ũruko tũrĩa kũnyarirwo nĩ athamaki a thĩ tũteithie Mwathani tũmagĩrĩrie nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai gũkũ guothe o nginya cikaro citwĩnyarirwo nayo mĩĩrĩ itwĩnyarirwo mũno mũtigetigĩre oragia mĩĩrĩ nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai anabii atheru nĩ marathire na gũtirĩ kiugo gĩtagakinya gatũrũme oigire gũtirĩkairia kandĩke watho-inĩ gatagakinya nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai Nĩokire thĩ oimĩte igũrũ Jesũ amũtũmire athambie ndũrĩrĩ rĩu atũire gũkũ anyarirĩkaga nĩakambata igũrũ gĩikaro gĩake nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai roho atũthĩrĩirio nĩ araika ona gacũthĩrĩrio nĩ Jehova Jesũ no kĩrĩrwe gĩthĩnjĩro-inĩ ũira wakwa tũire ũgwati-inĩ nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai itu rĩa mbura nĩiyũrĩte mwaki wa marakara ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ norĩo ikoiga ũcio nĩ Mwathani ndoya Ngai yake nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai niĩ nĩngwĩyũria ndĩ gũkũ thĩ ĩno Jesũ angĩũka nĩngakorwo wega wa Mwathani ũnyingĩire hinya na ũcamba na ũmĩrĩru nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai ngakwĩra wĩ karibu sana ũtungata-inĩ ũyũ na nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũigua kiugo kĩa Ngai na gũthoma ibuku rĩa Ezekieli nĩgetha tũthiĩ na mbere na kwĩhoka Ngai na gweterera Ngai na gũtwarana na Ngai. Ngakenio nĩ tondũ wa ũtugi wa Ngai na ngakenio nĩ tondũ wa tha cia Ngai
na ngakenio nĩ tondũ wa hinya wa ũrĩa ũrĩ ũhoti na hinya wa ũrĩa ũrĩ gĩtĩ-inĩ gĩake gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, na ngakena nĩ tondũ wa ũhonokio. Rekei tũhoe nĩgetha tũrie rũtha tũingĩre thĩinĩ wa ibuku ritũ rĩa Ezekieli, na nĩgetha tũrute wĩra ũrĩa Ngai witũ atũhete. Rekei tũhoe. Ngai witũ, nĩ ndagũtĩĩa mũno na ndakwambararia mũno na ndakwĩnyihĩria mũno na ndakũgoca mũno nĩ tondũ wa ũthingu na ũtheru waku. Ndakwambararia ndoiga wĩ mũtheru Ngai, na ndũrĩ hĩndĩ ũcenjagia kana ũkagarũrũka. Ndũrĩ hĩndĩ ũkagĩrĩria gĩtĩ gĩa ũthingu kana gĩa ũtheru. Wĩ Ngai mwagĩrĩru, nĩ ndakwĩnyihĩria mũno. Ithuĩ nĩ ithuĩ tumaga njĩra-inĩ ciaku, ithuĩ nĩ ithuĩ tũtahotaga kũhingia maathani maku 10. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũgeragĩra tũcĩra twa mĩkĩra, tũcĩra tũtarĩ tũtũgũte tũrĩa twarĩtio ũhoro watuo nĩ Jeremia 18. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, no nĩ ngũgũtĩĩa na ngagũkumia nĩ tondũ we nĩwe ũtũtuĩte mathanwa ma kũrũa mbara nawe. Ngai wakwa mwathani wakwa, ndeiga moko-inĩ maku, ngĩhoya tu gũtherio na kwamũrwo nĩwe, ona kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Ingiuga ndirĩ mwĩhia nĩ kwĩhenia ngwĩhenia, no ũhoro wa Ngai wakwa nĩ ũkwaga thĩinĩ wakwa. Ũguo ndĩ mũndũ ũtagĩrĩire maitho-inĩ maku, ndĩ mũndũ ũtagĩrĩire gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, ndĩ mũndũ ũtagĩrĩire kĩgongona-inĩ gĩkĩ, no nĩ tondũ wa kũgurara kwa mbarĩ ya Jusufu, thakame ĩgaitĩka mũtharaba igũrũ, thakame ĩgathambia na ĩgatheria nĩ tondũ wa ũira wa tũnua, nĩ tondũ wa ũira wa kanua gakwa, ona nĩ tondũ wa ũira wa thakame ya gatũrũme. Ndahoya Ngai kĩgongona kĩama kũiguĩrĩrwo tha tu. Iguĩrĩra athuri aya tha na atumia na anake na airĩtu, ona ciana nyinyi. Maiguĩrĩre tha Mwathani, maiguĩrĩre tha mũrĩithi ũrĩ thayũ, maiguĩrĩre tha mũrĩithi ũrĩ hinya, maiguĩrĩre tha mũrĩithi ũhotanaga. Nĩ ngatho nĩ tondũ wa ũnene waku, nĩ ngatho nĩ tondũ wa ũtugi waku. Ngai wakwa mwathani wakwa, nĩ ndakwambararia mũno, nĩ ndagũtũgĩria mũno, na nĩ ndakũnenehia mũno. Twĩ thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus TV, mũrata wa Ngai, na twĩ thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũrĩa tũhetwo nĩ Mwathani, twĩ thĩinĩ wa kiugo-inĩ kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na tũrĩ thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩa Ezekieli. Ngai ndahoya ũũgĩ kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki nĩ tondũ wa ibuku rĩrĩ. Ndahoya ũũgĩ na ũtaũku na ũmenyo na maũndũ marĩa me hitho-inĩ kũgerera Roho-inĩ waku Mũtheru, ũtũguũrĩrie nĩ tondũ wĩ Ngai. Nĩ twĩrirĩirie kũmenya na gũtaũkwo nĩ ibuku rĩrĩ, nĩ twĩrirĩirie kũmenya na gũtaũkwo nĩ kiugo gĩaku, nĩgetha tũikare ta ũrĩa gĩtariĩ na ũrĩa kĩhana. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, na wĩ Ngai ti-itherũ ũiyũrĩtwo nĩ tha. Wĩ Ngai ti-itherũ ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi. Nĩ ndakwambararia mũno, nĩ ndagũtũgĩria mũno, na nĩ ndakũgoca mũno. We mwene thayũ, we mwene ũtugi na mwene hinya, Ngai wakwa mwathani wakwa, ndeiga moko-inĩ maku. Na tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti, wĩgocithie. Tweiga moko-inĩ maku mũrĩithi ũrĩ tha, tweiga moko-inĩ maku Mũrungu ũrĩ hinya. Twarana hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli 1, harĩa tũkinyĩte, twarana na ithuĩ na tũgĩthoma. Ngai, ĩtĩkĩra kwaranĩria hamwe na ithuĩ, ĩtĩkĩra gũtũhũthĩria mũiguĩre na mũtaũkĩre wa maũndũ, nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩtũre ho thĩinĩ wa meciria-inĩ maitũ, ona thĩinĩ wa ngoro-inĩ citũ, tũnua-inĩ twitũ. Nĩwe tũkwambararia, tũtigũtũgĩria mwĩtĩo, tũtigũtũgĩria mwĩono, tũtikwĩyambararia. Nĩwe tũgũtũgĩria na nĩwe tũkwĩnyihĩria. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia, ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen.
gatano gaka gatariki 3 mweri wa Disemba, ithuothe tutongoretio ni Archbishop John Githiri wa kanitha mutheru wa Theophilus Church. Turacemania kuria Mother Church thiini wa mahoya ma o mweri. Kihingo giothe wikirirwo nigetha ndugakire mwena uria ungi, ugai ni twakimomora. Inyuothe muri anyiti ogeni amukuhoya hamwe ni gutumaga tugie na hinya wa Roho Mutheru. Ndarekereria mwaki wa Roho Mutheru, ndarekereria mwaki wa Roho Mutheru, ndarekereria mwaki wa Roho Mutheru, ndarekereria hinya mweru, utorania mweru. Marua maku ma thitango matiigacira, twaharagania wira waku ta tenai, twaharagania thitango ciaku, twaharagania marua maku, twaigane gwitwo twititwo na wira wa Ngai no guthie na mbere. Oroho ni uritio na gitio ugetikira guka na mwana kana ciana ciaku nigetha tumahithana tumaneane guoko-ini kwa Ngai uria mwene hinya wothe. We niwe Ngai iguru ria ciana citu, we niwe Ngai iguru ria githomo gia ciana citu, we niwe Ngai iguru ria uturo wa ciana citu. Wira uyu ni utuiganite na aria mekugeria kuinamania twainamania uturo wao, twagira wabici ciao kiene, twagira mawira mao kiene, twagira micii yao kiene thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru. Ni tugakorwo na kahinda ga kumuthathaiya wa theru nemetone gwithondekera no riu ndikwenda urugameja watonya ni uguthondekera. Tumugoce Nĩndakũgoca Mwathani tondũ nĩwe mũnyumbi. nake Archbishop John Githiri aturute kugerera maandiko matheru ma Ngai uria mutura moyo. Ona ngirugama hau ithuĩ tũrĩ NBHSTLKATA ũkũiguĩka na mũndũ ũcio araria gĩthũngũ akahingi no nĩ marĩtwa maingĩ mũhuro wake tero ũcio mũriganĩtie ndũgakanjwo nĩ marĩtwa marĩa maroimĩra rĩu tondũ nĩ mekume nĩ mũigua andũ a Ngai onawe ihinda nĩ ikinyu twĩtigĩre Ngai ũrĩa we tigana na marĩtwa maya maingĩ. Bwana asifiwe sana. Petro, Johana, Paulo mahunjagia ithenya-inĩ rĩa Elijah, Jeremia, Isaia, Bwana asifiwe sana, na anabii a Ngai ate aya magĩtuĩka nĩo a kĩrĩkanĩro kĩerũ na makĩgerera ruo-inĩ no makĩiganwo nĩ wega wa Ngai. Ririkana ni gatano gaka gatariki 3 mweri wa Disemba kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ kũrĩa Shiro, Ngomongo Marurui Center along Northern Bypass. Nĩ ũgakinya tene. Hallelujah. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama na nigetha ciugo ciaku theru cionage ũikaro thĩinĩ witũ. Ngai amũrathime mũno mũno na mwĩke wega na nĩ wega nĩ tondũ wa tha cia Ngai ona hinya wa Ngai na nĩ wega nĩ tondũ wa ũhotani wa Ngai. Twĩ thĩinĩ wa Ezekieli 1 na nĩ tũthomete maũndũ maigana ũna na nĩ njũĩ ũmũthĩ ona niĩ no njũrie kĩũria nginya hau tũkinyĩte. Ũnjĩre atĩrĩrĩ, hihi nĩ ũrĩ ũrataũkwo nĩ ũhoro wa ciũmbe ici inya irĩ muoyo? Ũtaũkĩtwo atĩa? Nĩ ũrĩ ũrakũrana ũhoro wa ciũmbe ici inya irĩ muoyo? Ũkũranĩte atĩa? Ngai witũ amũrathime. No nyende kwamba kũigua tũtanathiĩ na mbere nginya hau tũkinyĩte rĩ, ũreciria atĩa ũhoro wa ciũmbe ici inya irĩ muoyo? Na ũreciria nĩkĩ kĩu?
meciria-inĩ maku ũteithĩtio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai, na Ngai witũ nĩ mũtugi mũno. Na ndirĩgĩte Wanjirũ wa Njahĩ ndiũĩ kũrĩa orĩire thikũ cigana ũna, na mũndũ amwona akĩmũgeithie arĩa mariganĩtie, mwĩre tu no ageithio, o ngeithi tu cia wendo wa Mwathani. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, na Ngai witũ nĩ mũigua tha. No nyende kũmenya ũtaũkĩtwo atĩa, wĩha, ũnyitĩte atĩa, na nĩkĩ kĩrakũgiaga mũno, na nĩkĩ kĩrakũgia mũno na rĩu. Na nĩ wega twaranĩrie, tondũ kwĩragwo kwaria nĩ kwendana, na andũ mararanĩria nĩ ega, na twĩ mathaa-inĩ maitũ mega ma kwaria ũhoro wa kiugo kĩa Ngai. Mathaa maya motukũ, ceceni nyingĩ ciĩkagĩra maũndũ ma waganu, ciĩkagĩra maũndũ ma ũrathoni, ciĩkagĩra maũndũ matiganĩte ceceni nyingĩ, na nyĩmbo cia maũndũ matiganĩte. No ithuĩ Ngai agatwĩhokera gũkorwo twĩ kiugo-inĩ gĩake, na tũrĩ ũthamaki-inĩ wake. Na tondũ thĩinĩ wa ibuku rĩa gũcokerithia Maathani, Ngai nĩ athũire andũ arĩa maragia maũndũ ma ũrathoni, ithuĩ Ngai agatwĩhokera gũkorwo tũkĩaria kiugo gĩake. Ciugo cia ũrathoni Ngai nĩ acithũire mũno, no nĩ cia andũ aingĩ mateng'agĩra gũthikĩrĩria. Nyĩmbo cia ũrathoni Ngai nĩ acithũire mũno, na nĩ cia andũ aingĩ mendaga kũina mathaa megũkinya haha. No ngetĩkia ithuĩ nĩ gũthurwo tũthurĩtwo na tũkamũrwo nĩ Ngai, na tũkehokerwo ũtungata ũyũ, na tũgakenio nĩ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩ njũĩ nĩ kũrĩ maũndũ marĩa ũnyitĩte na marĩa ũtaũkĩtwo, na nĩmo ndĩrenda kũigua, na ngakena nĩ kũmenya atĩ twĩ hamwe mũno ũtugi-inĩ wa Ngai na ũtungata-inĩ wa Ngai. Thino ireketie kũrekereria kĩnyararo kĩnene kĩa ndũrĩrĩ na ndũrĩrĩ. Kĩnyararo kĩnene kĩa rũrĩrĩ rũgĩũkĩrĩra rũrĩa rũngĩ, nĩ tondũ nĩ maandĩko na no nginya makĩhinge, na no nginya ũhoro ũcio ũgĩkorwo ũkĩrĩ mwega. Ndacokerio. Bwana asifiwe sana. Ndacokerio ũhoro wa Wanjirũ wa Njahĩ, na Ngai nĩ mwĩhokeku. Nĩ my friend, no ndimũĩ, na ndĩramisi kũmũmenya. Bwana asifiwe sana. Nginya nĩ ndaigua ndahũmũka, ndaigua na thayũ. Nĩ nyendaga kũmũmenyera ũrĩa mũhana, na nĩ njũĩ thikũ ta inya ndikoretwo ngĩmuona, na ndamwĩra nĩ ndĩmũmenyaga mũgatigaga kũngararia. Ona ũngĩingĩra ũcereirwo Roici Mwĩhaki nĩ menyaga Roici Mwĩhaki nĩ egũcereirwo ũmũthĩ. Nĩ menyaga Lucy Kabugi rĩrĩa ekuona rĩrĩa atarĩ kuo. Na reke ngwĩre, kũu nĩkuo kũrĩithia. Amen. Na nĩ njũĩ andũ aingĩ nĩ mageretie gũtahwo na njĩra ĩno ĩngĩ, na ndũkamake nĩ gũtahwo. Mũndũ atahĩkaga enda, mũndũ oimagaraga enda, mũthuri oimaga kwa mũkenda, mũtumia oimaga kwa mũrũme enda. Ũguo gũtirĩ mũndũ ũkoragwo e muohe. Ta njĩragia atĩrĩrĩ, nĩ atĩa hihi wĩnaguo thĩinĩ waku ũngĩtũtarĩria kana ũngĩtũruta ũhoro wa ciũmbe ici inya imwe? Githĩ mũtiroigire ciũria ciĩtĩkĩrio? Githĩ mũtiroigire ciĩtĩkĩrio? Mwathani Ngai witũ arogocwo. Evangelist Waithĩra aroiga atĩrĩrĩ, niĩ nĩ kũgegio nĩ Ngai. Nĩ watwara ihenya Jose. Ndĩrorere haha we Jose, nawe no ũgekie mũndũ. Rĩu ndagĩtua gũgĩthoma. Niĩ nĩ kũgegio nĩ Ngai atĩ ciũmbe ici inya cina thamiri, tondũ iratongorio nĩ Roho Mũtheru. Ĩyo nĩ revelation itararĩ nayo
ndireciirĩtie ũhoro wa thamiri na niĩ njugaga ũrĩa kũrĩ na nĩma ũguo thamiri citũ itongoragio nĩ Roho Mũtheru. Ngai arokĩgocwo mũno. Itongoragio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai na itirĩ na ngarari, cina ũrũmwe na ngwatanĩro njega, koguo itingĩhotithia itarĩa Ngai. Itingĩhotithia itarĩa Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Jackie Duncan, tũrĩ o hamwe, Ngai akũrathime na nĩ ũkũnjĩra nakuo Mombasa ũrĩa kũhana, nĩ ũkũnyandĩkĩra inbox. Bwana asifiwe sana. Beatrice Bao, tondũ nĩ ngũkorwo ndĩ nakuo ihinda rĩtarĩ haraihu, nĩ ngũkorwo ndĩ kũrĩa Mtwapa, kũrĩa kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus Church itũra rĩa Mtwapa. Bwana asifiwe sana. Nĩ ndĩrerirwo nĩ ndĩmatete mũno na ndimũtete na ũru. Ndungata ya Ngai Pastor Margaret, nĩ thengio nĩ kũndirikana. Niĩ nĩ ndaũkĩtwo atĩ ciũmbe ici inya Mwathani nĩwe ũregocithia nacio kũhĩtũkia mũndũ. Nĩma atĩ Mwathani nĩwe ũrehĩtũkia nacio. Ũcio nĩ uge wa Beatrice Bao na nĩ uge mwega. Atĩ Mwathani nĩwe ũregocithia na ciũmbe ici inya. Bwana asifiwe sana. Si muoyo na aregocithia kũhĩtũkia mũndũ, kũhĩtũkĩra mũndũ. Lydia Kamau agakiuga haleluya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mũrũ wa Njeri nake aroiga atĩa? Mũrũ wa Njeri nake aroiga atĩrĩrĩ, nĩ indo cia Ngai cia mbara na Roho wa Ngai nĩguo ũciheaga mĩhũmũ. Ũcio nake etagwo Mũrũ wa Njeri, nĩ mwaigua? Bwana asifiwe sana. Aroiga nĩ indo cia Ngai cia mbara na Roho wa Ngai nĩguo ũciheaga mĩhũmũ. Nĩ mũracokia wega, tondũ gũtirĩ ũndũ ũtaracokia ũtarĩ thĩinĩ wa ciũmbe ici inya i muoyo. Maũndũ mothe marĩa ũracokia me hau. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha na Ngai witũ arotũhotanĩra mũno na Ngai witũ arotwĩka maũndũ mega. Hihi rĩ, nĩ atĩ ũtaũkĩtwo igũrũ rĩa ciũmbe ici inya i muoyo? Ngwĩraga kaba ũtondoirĩre gũkũ gwitũ gũkĩra ũgathiĩ gũtondoirĩra matũũra ma ũgeni gũkũ ndũkũũrio. Nake Roberto Mathenge, nĩ nyonire missed call yaku, no tuma mahoya-inĩ maritũ mũno. Hena atungatĩri tũkũhoyaga nao kũrĩa na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndarĩkia nĩwe ũgũkorwo wĩ wa mbere kũhũrĩra, ũguo ũige thimũ hakuhĩ kana ũhũrĩre. Ciũmbe inya irĩ muoyo cindeithĩtie kũmenya ũthamaki wa Ngai ũrĩa ũtariĩ kuma o kĩambĩrĩria. Amen. Ũcio nĩ uge wĩ igũrũ mũno, tondũ nĩ mũthamaki wa Ngai ũrĩa ũtariĩ ti ũrĩa ithuĩ twĩciragia. Ũguo ciũmbe ici nĩ itũmĩte tũmenye na tũtaũkwo nĩ ũhoro wa ũthamaki wa Ngai ũrĩa ũtariĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũcio nĩ Robert woiga ciũmbe inya irĩ muoyo cindeithĩtie kũmenya ũthamaki wa Ngai ũrĩa ũtariĩ kuma o kĩambĩrĩria. Wow, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Hallelujah. Ngai witũ amũrathime mũno. Nĩ ndona ndirahũra maĩ na ndĩrĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nake Winnie Claire, ũyũ nake rĩtwa rĩake rĩhana rĩa mũthũngũ, nĩ mwaigua? Mzungu Mkenya akoiga atĩrĩrĩ, niĩ ndaũkĩtwo atĩ ciũmbe ici ona irĩ cia magegania ti cia kũguoyohia andũ, iratũruta mũtũrĩre witũ wothe ũbatiĩ gũterebwo nĩ Ngai o ta ũrĩa ciũmbe ici ciathĩkagĩra Ngai, noguo ona ithuĩ tũbatiĩ. Winclair, wakinya hau rĩu nĩ gũtamũka Winclair, ũgatamũka ta mũthũngũ, nĩ mwaigua? No nĩ mũgĩkũyũ witũ, ũguo
nĩ ndĩmbatithagia marĩtwa. Haleluya. Gũthiĩ na muoroto ũmwe na makĩria thamiri citũ itũre muoyo igocithagie Ngai. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Ngai witũ amũrathime mũno. Icio nĩ ciugo ciario nĩ Wayne Claire atĩ ataũkĩtwo atĩ ciũmbe ici ona iria cia magegania, ona iria cia magegania ti cia kũguoyohania. Haiya, iyo nĩ revelation ĩngĩ, tondũ itiratũguoyohia. Nĩ ũramenya andũ matirĩ na guoya. Tita tũkĩambĩrĩria kĩrĩa, tita tũkĩambĩrĩria kũguũrĩrio. Andũ nginya nĩ mehithaga kwĩta ũrĩmwe wathekirie mũno na tũraga ũhoro-inĩ ĩno ndarĩ athama. Anjĩrire Bishop Nikoje tũrathomera mĩrengeti-inĩ, ndiũĩ kũhota kwĩguria atĩ athikĩrĩrie. Nĩ ndĩrenda gũthikĩrĩria no ndĩhumbĩrĩte mĩrengeti tondũ ndĩrona ta tondũ ũrĩa twaguoyohetio na kũguũrĩrio. Rĩu andũ nĩ magĩte na hinya na andũ nĩ momĩrĩirie ngingo na andũ magakorwo mena hinya wa Ngai. Ũguo itiratũguoyohia. Nĩguo twerwo nĩ Wayne Claire. Sawa Masinyagaki ndiamenyete magũrũ nao makorwo na roho wa Ngai. Na nĩma iyo nĩ revelation ĩngĩ. Masinyagaki akoiga ndiamenyete magũrũ no makorwo na roho wa Ngai. Na nĩma nĩguo. Bwana asifiwe sana. Tondũ magũrũ maya maratongorio nĩ roho mũtheru wa Ngai. Gertrude Priscilla akoiga atĩrĩrĩ, ciĩna ũrũmwe. Mathagu mena ũrũmwe na ciongo. Ũrũmwe ũguo nĩ ũrabatarania. Bwana asifiwe sana. Nĩ harĩ ndarũga hau message. Ndirũgĩte. Ciĩna ũrũmwe. Bwana asifiwe sana. Nake my sister Wambui akoiga atĩrĩrĩ, Wambui nĩ my sister ũrĩa nyumĩte thutha, nĩwe mũkũrũ kũngĩra, na Wambui nĩ ega, Ngai nĩ amateithagia. Niĩ nĩ kũgega nĩ hinya wa Ngai kuona ciũmbe ici inya irĩ muoyo, gatagatĩ gacio kĩmwe nĩkĩo kĩrĩ na ũmbĩri wa mũndũ. Jose nake nĩ amĩtwara ihenya na no ngũmĩthoma we Jose we. Ũmbĩri wa mũndũ gatagatĩ gacio kĩmwe nĩkĩo kĩrĩ na ũmbĩri wa mũndũ, ici ingĩ nĩ nyamũ na nĩ ciraigua mũgambo wa Ngai na cigathĩka. Ti-itherũ tondũ ici nĩ nyamũ rĩ, nĩ mwĩna ũguũrio mũnene. Ici nĩ nyamũ no kĩmwe nĩkĩo kĩna mũhianĩre wa mũndũ, no ta makanyamũ nĩ iratwarana na mũndũ. Githĩ tikĩo ndĩramwĩtire ndungata ona inyuĩ. Hau nĩ mũkĩahũrĩra my sister rũhĩ. Bwana asifiwe sana. Mwĩrei haleluya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku atĩ niĩ nĩ kũgega nĩ hinya wa Ngai kuona ciũmbe ici inya irĩ muoyo, gatagatĩ gacio kĩmwe nĩkĩo kĩrĩ na ũmbi wa mũndũ. Inyuĩ mũrĩ ũgĩ na mwĩna Ngai. Ndĩrona na kĩrĩa nĩiga kũguũrĩrio twarotaga ma na tũgetigĩra, tondũ andũ marĩ aguoyohie ona ndini-inĩ rĩ mũtagĩthomete kũguũrĩrio. Bwana asifiwe sana. Na nĩonekaga ta itegũtoria, no ti niĩ, nĩ Ngai. Haleluya. Nĩ wakĩigua nake mwarĩ wa ithe witũ my sister ũrĩa Wambui atĩ niĩ nĩ kũgega nĩ hinya wa Ngai. Ici nĩ ciũmbe, ici nĩ nyamũ na mũndũ, no nĩ iratwarana, nĩ iranyitanĩra. Bwana asifiwe sana. Na ikanyitanĩra mũno na cigathĩka na nĩ ciraigua mũgambo wa Ngai nginya nyamũ cia gĩthaka. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Nĩ iraigua mũgambo wa Ngai. Ona nĩ mwanjĩkĩra hinya. Nĩ mwanjĩkĩra hinya andũ a Ngai. Nĩ mwatũma ngĩe na hinya wa Ngai. Hinya mũnene tondũ ũkĩrutĩrwo ũira nĩ mũndũ, ũira ũcio nĩ gwaka wakaga meciria ma mũndũ. Ũira ũcio nĩ gwaka wakaga ngoro ya mũndũ. Bwana asifiwe sana. Ũguo rĩ nĩ ndakena nĩ ũguũrio ũrĩa mwĩnaguo na tha iria mwĩnacio na ũũgĩ ũrĩa mwĩnaguo na ũtaũku ũrĩa mwĩnaguo.
tuima hau hari mundu gwitwo Wambui my sister ri ikoiga nake Ceci Joseph akoiga atiriri ndiretaukirwo ciũmbe inya ici inya Ngai endaga tumenye indo ciothe ni ciake na gutiri utangihũthĩra na nikio acitukanirie tamaka mwena meciria ma Roho Mutheru mwena meciria ma Roho Mutheru na mwena meciria ma Ngai mwena meciria ma Roho ndiri message ya mundu itegũthoma umuthi tondu ni muranjitikiririe uhoro wa ciuria na nigetha riri ona ithui haha tumenye na tuigue tondu ndirenda tume haha tutari na idea ya undu ona umwe na nigetha ona nie ngie na hinya wa riri ona itangikinyota ni mai ingiona muhigite uguo ndinginyota ni mai mundu anyotaga ni mai ringi ni kuona andu akuta mataranyita undu na andu akwa tondu nio Ngai ni amahete ugiri Ngai ero muteithia muno ati gutiri kindu Ngai atangika atia atangihuthira ucio ni Ceci Joseph uguo niguo atwira no cio ni uguurio uri iguru muno Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muiguatha Margaret Wairio kwa koiga atiriri ciũmbe ici 4 iri muoyo ni uthamaki wa Ngai tondu ciena nginya maitho na kiugo kiugaga ati maitho ma Ngai marateng'erania na mundu muthingu ngeciria uhoro wa muthiururukire wa maguru mau mena maitho ni mama Margaret Wairio ko hau ne wa cira uyu akiri headmistress wa Fio Bwana asifiwe sana Ngai akurathime ni tondu wa uguri uyu Bwana asifiwe sana maitho na kiugo kiugaga ati maitho ma Ngai marateng'erania na mundu muthingu ngeciria uhoro wa muthiururukire wa maguru mau mena maitho haleluya Ngai akurathime muno muno Margaret Wairio ko na ni murathikiriria statement cia andu a Ngai tondu aya ni andu a Ngai na aya ni andu mena hinya wa Ngai na ni andu arathime ni Ngai ni hari murona ta ndugire andu a Ngai ndikai gwika ati tumahe Margaret Sara Wanja murugi wi mwega ndaukitwo ciũmbe ici 4 iri muoyo ni umbi wa Ngai cieho ni undu wa mundu tondu mundu niwe wa bata hari Ngai na gataukwo o kiũmbe kirugamagirira ki na ni theru ta uria Roho wa Ngai ari mutheru ni maciũmbe ici 4 ni theru Bwana asifiwe sana ciũmbe ici ni theru na kana uguo niguo mugaga thimu cianyita ona yakwa yambiriria guthiuruka uguo ndarigwa atiriri niho hakinya mukandika Jesu thamaka internet network na kwa riu hano guthiurukira thiuruka nikio itarona message imwe tereke yambe ikiati itige guthiuruka uguo no Saitani to mukenu na tutiri undu tugwika tukenie Saitani thiwi uguo tugwikara Jose internet yo ni njega ni gathimu gakwa no gakuru gathimu gaka na gathimu gako menya no twambiriirie nako online uguo ona kone ndikaiguagira tha rimwe ona kone kahakagwo rangi ta ngari ri ingikahaka rangi gacoke weru ni gakuru muno uguo ringi na ringi ni kunoga kanoga tondu miaka iyo no mingi na hindi iyo ndakaguraga ri tutiahotaga ria kahithaga ndakanyitaga uguo yakwa ndere sawa internet wena iri ndukungia uguikara hau no kuru waku nitini ndakwiririe ukure mbere ya andu aria angi ndathia ndikanyitite ndugekuoneka tondu kari kega no na githike inda giturutite uhoro wa kwaga mwitio na indo iria twina cio Ngai ni aturutite muno uhoro wa kwaga mwitio tari ciakwa ciothe ciina thina thimu andu a Ngai neno ndikiri nguru muno ri ona niambia kwigucia Jose anga ni uguka thogothani ino ndiramenya ni nako Ngai witu ni mwihokeku ino ni etikira gwika ati narua ni tuma hari ha mundu gwitwo riri
Harĩ ha mũndũ gwĩtwo Karo Mũrugi. Nĩ ndari start rĩngĩ, Ngai witũ amũra. Gaka no kũthiũrũka karathiũrũrũka, nĩma nĩ gũkũra. Nĩ mũkwenda mwĩke mũndũ ũyũ wa Ngai kaũndũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Nĩ harĩ na ĩngĩ ndareheirwo nĩ Josephine Wanjoya kuma Amerika. Ĩkĩoywo na ĩkĩheanwo tondũ no wega. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Margaret wa Iriũko nĩwe woiga ciũmbe ici 4 irĩ muoyo nĩ ũthamaki wa Ngai, tondũ ciĩna nginya maitho na kiugo kiugaga atĩ maitho ma Ngai marateng'erania na mũndũ mũthingu. Ngeciria ũhoro wa mũthiũrũrũkĩre wa magũrũ mau mena maitho. Bwana asifiwe sana. Ndamwĩra mwena revelation njega. Ngai amũrathime. Ndaũkĩtwo ciũmbe ici irĩ muoyo ina ũmbi wa Ngai ciĩho nĩ ũndũ mũndũ, tondũ mũndũ nĩwe wa bata harĩ Ngai, na ngataũkwo o kĩũmbe kĩrũgamagĩrĩra kĩ na nĩ theru ta ũrĩa roho wa Ngai arĩ mũtheru. Nĩ ciũmbe ici nĩ theru. Wanjirũ wa Njoroge nake akoiga atĩrĩrĩ, nĩ indo imwe iria Ngai egocithagia nacio, tondũ nĩcio oete nginya glory ya Ngai, na nĩhe ũhoti wa gũkorwo na thamiri. Atĩ nĩ ihetwo ũhoti wa gũkorwo na thamiri. Haya nĩ ũhoti ihetwo na ũmenyo wa gũkorwo hamwe na Ngai na gũtũrania na wathĩki mũingĩ. Ũcio nĩ ũguũrio ũrĩa wa igũrũ mũno. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Haleluya, haleluya, haleluya. Samuel Gĩtaũ, haleluya. Tũtinarĩkia mission itũ. Nĩ ũkũnjĩra rũciũ ũrĩa ũkwenda. Priscilla Wathofia koiga atĩrĩrĩ, ndaũkĩtwo mũno ũhoro wa mothiũ ma ciũmbe ici 4 about ũthiũ wa mũrũthi, ngĩthoma maũndũ kadhaa. A lion is fearless. Na haha tũkĩruta ũhoro wa nyamũ ta nyoni. Bwana asifiwe sana. Nĩ ma mũrũthi ndũrĩ guoya. Ona ndirecirĩtie mũrũthi ndũrĩ guoya, nĩ ndataũkwo ona niĩ atĩ mũrũthi ndũrĩ guoya. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku Priscilla, na Ngai akũrathime. Nake my sister haha mwĩhaki aroiga atĩrĩrĩ, niĩ ndaũkĩtwo gũtĩĩa Roho Mũtheru wa Ngai na kũmũgocithia na ciĩga ciakwa ciothe na kũrũngĩrĩria njĩra ciakwa, ndongoretio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai ũcio acoka mwĩrĩ-inĩ wake. Na ndirecirĩtie ũhoro wa mwĩrĩ, guoko, moko, maitho. No ũrũgamĩrĩre ciũmbe 4 i muoyo. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũgũkinya hau. Na tondũ mwĩhaki ndona torenda kũrũga mbere ya ndarama we, ũmenyerere mũno. Ũguo statement ĩno wa make twĩna gĩthomo kĩu. Bwana asifiwe sana. O thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli. Ũguo Ngai akũrathime na gwĩke wega na gũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Wanjĩgĩ, hakwa niĩ ndaũkĩtwo mũrutĩre wa Ngai wa wĩra nĩ wĩhithĩte mũno. Tiga ũkorwo wĩ roho-inĩ, noguo ũngĩtaũkwo, tondũ nĩ endaga gũconorithia arĩa me muku nake. Ĩyo nĩ statement very clear na ya gũtĩithia Ngai. Atĩ Ngai nĩ endaga gũtĩithia arĩa marĩ muku nake. Na ndĩrona harĩa kaĩno ya Margaret gatuĩta nginyĩire, na harĩa nĩ kinyĩte. Bwana asifiwe sana. Samuel Gĩtaũ akoiga nĩcio itungataga Ngai kĩgongona-inĩ kĩa matu-inĩ. Margaret Gatua akoiga niĩ ndĩrataũkwo ciũmbe ici nĩ indo iria Ngai ombĩte na agaciĩkĩra roho wake na ina thamiri yake, kwoguo mĩthiĩre yacio nĩ mĩkinyanĩru. Ĩyo nĩ statement ĩngĩ very clear. Bwana asifiwe sana. Na nĩ cianyu, ciroima thĩinĩ wanyu. Kiugo kĩu ũrandĩka ũmenye kĩroima thĩinĩ waku, tondũ nĩ gĩkĩre
tondu mandiko moigaga thiini wa ibuku ria Timotheo ati uhoro uyu wekirirwo ni Ngai ngoro-ini ya mwandiki, nundu wa gwikirwo ni Ngai ngoro-ini yaku ndungithira. Undu uyu ungiuthoma menya ni Ngai urawikira thiini waku, nie ti nie Ngai, ni guthoma turathoma hamwe nawe. Mwathani arogocwo ati indo iria Ngai ombite na agaciikira roho wake, uguo Ngai ndari kindu atangihuthira. Bwana asifiwe sana. Lucy Karui yako igatire ndaukitwo tondu ire na muhianire wa mundu ri. Mundu ni kiga kia Ngai na nikio ombire mundu na muhianire wake. Uguo na kiumbe giki ni Ngai. Hallelujah. Muhianire wake agacoka akahe ciumbe ici uthiu ta wa mundu na muhianire na mihianire iyo ingi ta miruthi ikarũgamagĩrĩra Jesu Kristo. Amen. He inyuĩ mwakĩhĩtũka, inyuĩ mũkĩrĩ andũ ũgĩ, nĩ tondũ wa andũ arĩa Ngai ũhete tũthome nao thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli nĩ maranyita, nĩ marataũkwo. Ũranjĩrire me guoko-inĩ gwaku, nĩ ndetĩkia, nĩ ndetĩkia na nĩ ndataũkwo. Ũguo rĩ, twĩna right ya kũrĩkia Ezekieli 1 nigetha tũingĩre Ezekieli 2 nayo tũigue ũrĩa tũharĩrĩirie. Na nĩ ndona nĩ mũtaũkĩtwo maũndũ maingĩ. Benedita wa Ndegwa roiga atĩrĩrĩ, Siko Ndegwa, ciũmbe ici inya irĩ muoyo cina meciria mamwe, roho ũmwe na gwathĩkĩra mũciũmbi itarĩ na ngarari, ũhoro wa wathĩki. Bwana asifiwe sana. Hey. Mwena revelation ya igũrũ hana Margaret wa Iriuko nĩ atucokia thĩinĩ wa ibuku rĩa Revelation 4. Ona ngugaga nĩ Revelation 4 nguonaga nĩ Revelation 4 verse 3 niho ngwĩciragia, no ndona nĩ 6 nĩguo wandĩka. Ngai akũrathime mũno na gwĩke wega. Ngai witũ amwĩke wega. Hana mũciri ciũmbe inya irĩ muoyo cina ũrutani wa ũmbi wa Ngai, ũrĩ na ũrutani atĩ no ũhithĩte o kĩndũ o gĩothe kĩmũgocithie. Bwana asifiwe sana. Ariũ na arĩ ithe witũ, Ngai witũ nĩ amũririkane na Ngai witũ nĩ amũhotanĩre, tondũ mwĩna ũguũrio wa Ngai. Korwo nĩ mũmĩirwo nĩ ũthiũ wa Ngai kũngĩrĩ kũritũ, no mũtiũmĩirwo nĩ ũthiũ wa Ngai, na kiugo gĩkĩ nĩ kĩingĩrĩte thĩinĩ wanyu, na nĩ Ngai ũtũmĩte kiugo gĩkĩ mũkĩnyite. Hey, Ngai amũrathime. I have learned that God can use everything in his kingdom. Ngai amũrathime. Rĩu rĩ, mũndũ nĩ agĩaga na hinya na akagĩa na ũũgĩ onake, tondũ he meciria mwĩcirĩtie itarecirĩtie. Na Gĩkũyũ kiu Mwathani rĩu rĩ, njeherania na Gĩkũyũ nĩ tondũ hena andũ ngũthomagĩra na ũhoro wa Gĩkũyũ. Thimo yugaga mwendi kũmenya nĩ mwendi gũtarwo, na mũthũri kũrũithio nĩ kĩrimũ kĩũru. Bwana asifiwe sana. Gĩkĩ kĩrathimo kuma na certificate. By the way, gĩkĩ nĩ gĩthomo kĩa igũrũ kĩrĩa kĩheanĩirwo igũrũ, na nĩ kĩgeragia gũteng'eranio na kĩo gĩkĩ. Nĩ mũkahoyaga mũthenya na ũtukũ na mũkahoera mũno. Gĩteng'era ona rĩngĩ nĩ thekaga, alafu ndĩ magũrũ me hinya wa Ngai. Ndateng'era ona ndinogaga na ndihũmaga. Ũcio nĩwe Ngai. Tondũ korwo nĩ hũmaga na korwo nĩ nogaga, ũyũ wĩragia na ũtirania. No ũngenagia mũno. Kwanja ingĩaga gũteng'erio nyonaga ta ngwĩte. No rĩrĩa ndateng'erio mũno nĩguo ndĩroraga moko makwa ngera Ngai wĩ mũtheru Mwathani, na ndambararia moko maya nĩ ma mũthĩnjĩri Ngai Mũrawi. Na tondũ nĩ ũigua mahoya ma mũthĩnjĩri Ngai Mũrawi, na mũthĩnjĩri Ngai Mũrawi akoragwo arĩ mũndũrũme. Bwana asifiwe sana. Mũthĩnjĩri Ngai Mũrawi arĩa Ngai arutaga wĩra nao, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, akoragwo arĩ mũndũrũme. Mwathani arogocwo. Na kĩu mũnyite na mũrũmie na nĩ mũgũgĩthoma. Acio nĩ arĩa Ngai arutaga wĩra nao.
wa thĩinĩ mũno, kitchen cabinet. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. So Ngai aromũteithia na Ngai aromũririkana. Mwekĩra ngoro yakwa hinya, ona ibuku rĩrĩ tũtathomete chapter 2. Ũguo rĩ, Ngai andeithie ndikae kũnoga na ndikagĩe ũndũ ona ũmwe ngũhingĩrĩria, tondũ maũndũ nĩ maingĩ. Mangĩngĩaria nĩ njũĩ nĩ mũkũhinga matũ, no inyuĩ mũtingĩtĩkĩra kũhinga matũ, tondũ nĩ mũrenda kũigua hau hangĩ. Mwathani arogocwo. Mũtingĩtĩkĩra kwaga gũthikĩrĩria, tondũ waigua mũini wa rwĩmbo akiuga gĩcunjĩ kĩho kĩna gĩtarĩrio, Ezekiel na gĩtarĩrio. Na rĩu tũkũingĩra lebo-inĩ ya rĩrĩ. Rĩu harĩa ũkinyĩte nĩ gwĩtĩkĩria, na nĩ ngũthaitha Roho wa Ngai andeithie gũtaũkwo nĩ mũndũ no wĩ Ngai-inĩ na mũndũ ũtarĩ Ngai-inĩ. Na nĩ ũgũkinya lebo ya kũmenya atĩrĩrĩ, wĩtĩkie nĩ ũgũthoma atĩ warũgama mbere ya andũ rĩ, ũkiuga Mwathani arogocwo, kanua tu mĩhũmũ ya mũndũ ũcio, ũgakũrana nĩ roho ũrĩkũ ũrathamaka thĩinĩ wake, ũgakorana kana nĩ roho wa diviner, ũgakũrana kana nĩ roho wa gwĩtua, kana nĩ roho wa kwĩhitha, tondũ andũ aingĩ nĩ twĩhithĩte mũno kiugo-inĩ kĩa Ngai. Na rĩrĩ, nĩ harĩ kĩndũ kĩngĩ kĩrahitha kiugo kĩa Ngai mũno, maithori. Na nĩ harĩ kĩndũ kĩngĩ kĩrahitha kiugo kĩa Ngai mũno, mahoya. Tondũ andũ othe nĩkĩo ũronire twakonwo nĩ ũthamaki ũrĩa ũrĩ kuo, tondũ ũthamaki ũrĩa ũrĩ kuo wamenyire Kenya nĩ wendete kiugo kĩa Ngai, nĩ yendete kiugo kĩa Ngai, no kĩmenya Kenya nĩ mendete Mwathani agocwo. Mwerwo Mwathani agocwo inyuothe mũkĩerekera kũrĩa mwerekeire, Mwathani Ngai witũ aroneneha. Kĩu nĩkĩo rĩu na ithuĩ kĩgongona-inĩ rĩ, nĩ tũgũtaũkwo nĩ maroho nginya marĩa marumaga Ngai me kĩgongona-inĩ, na nĩ maroho monekaga ta marĩ ma Ngai nĩ tondũ ũrĩa makoragwo marikĩrĩte. Na maroho maya matikoragwo me maingĩ, makoragwo marĩ maroho matandatũ tu, na nĩ tũkũmakũrana tũgĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekiel. Na Ngai angĩgũkinyia lebo-inĩ ĩyo ya gũkũrana maroho marĩa maretuo rĩithi na maretuo thĩnjĩri, Ngai angĩgũkinyia lebo-inĩ ĩyo nĩ kũmaka mũno, ona nĩ ũrĩtigagĩra kũgeithia mũndũ na guoko. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũgũtaũkwo nĩ maroho ma diviners, na nĩ ũrĩtaũkagwo nĩ mũndũ arũgamĩte ũguo koiga mũndũ ũyũ ti mwega. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩ ũthomithĩtio nĩ roho mũtheru wa Ngai, na nĩ ũthomithĩtio nĩ kiugo kĩa Ngai. Nĩkĩo ndĩrakwĩrire Ezekiel, tigai kũrũgarũga, tigai kũheana basi, etererai mũkorogoniare. Bwana asifiwe sana. Na nditeithĩtio nĩ ũũgĩ wa kĩhumo gĩakwa, ndeithĩtio nĩ ũũgĩ wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ona korwo no ndĩgũthe gĩthũri no ndĩgũthire nĩ tondũ wa Mwathani. Na ndiũhĩgĩrĩire maũndũ-inĩ ma mekanika, ndiũhĩgĩrĩire maũndũ-inĩ ma ũndagĩtarĩ, ndiũhĩgĩrĩire maũndũ-inĩ ma ũkapenta, njohĩgĩrĩire maũndũ-inĩ ma kiugo kĩa Ngai, na kĩheo gĩakwa gĩ kiugo-inĩ kĩa Ngai. Nĩkĩo onaga ngĩteng'erio ta ciamĩra. Mwathani arogocwo. Tondũ nĩ kũrĩa ngĩmendaga gũtua nĩo ti niĩ, na nĩ ũgwati mũnene mũno, tondũ inyuĩ maitho manyu nĩ mekũhingũka na njĩra ya kĩroho, mwarĩrie wanyu nĩ ũgũtaũkwo na njĩra ya kĩroho, matũ manyu mũiguĩre wanyu nĩ mũgũtaũkwo. Ũiguaga mũndũ nĩ aranunga na kĩ? Ũiguaga mũndũ nĩ aranunga na maniũrũ, na ũkamenya atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ nĩ magũrũ aranunga, ũgakũrana ũkamenya mũndũ ũyũ nĩ magũrũ aranunga, ũkamenya atĩrĩ mũndũ ũyũ nĩ njegeke aranunga. Ona kũreheire cai ũguo na tũrĩ ũkaiguaga gathigino kau nĩ gacekeha. O ũguo kũranaga mĩruke ya mũndũ, noguo Ngai egũtũhe Roho Mũtheru wa gũkũrana mũruke wa maheni kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Ngai nĩ egũtũkinyia lebo-inĩ, Bwana asifiwe sana, ya gũkũrana ona wara ũrĩa wĩkuo kĩgongona-inĩ. Na nĩkĩo ona ndũgatinde ũkĩrũa na andũ, ndũgatinde ũkĩũrania na andũ ciũria. Thikĩrĩria ũrĩa Ngai arenda, thikĩrĩria ũrĩa Ngai arenda. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia, tondũ hinya na ũhoti wa Ngai ũrekereirio kiugo-inĩ gĩake. Kĩrĩa tũkwamba kwarĩria nĩ sense itũ ya smell thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho ĩkorwo ĩ ng'ima, na yakorwo ĩ ng'ima, ona mũndũ ambararia guoko ũguo
akirathima andu ni uriguaga muruki uri oroima ugakurana na muruki wa muthemba uriku ni uriguaga muruki oguo kuranaga muruki wa thogithi oguo kuranaga muruki wa njegeke oguo kuranaga muruki wa spray ni kuri ariu na reithe witu njiragwo matiethambaga mehakaga spray kana hihi magagithamba na nguo ni twarangagia na andu aya Ngai na ni wega ni tondu muheaga uhoro Ngai witu ni mwihokeku iyo niyo refo iria tugukinyio ni ibuku ria Ezekieli na tondu ni mwahinguka ngoro na ndona ti mai ndirahura na ndiri ndikunuha na ndigutigithiria na iguru niri ni bakite ndirabatara kubakwo ni andu ndirabatara uingi wa andu ndirabatara uingi wa roho mutheru ni ti andu njukite gwetha ati moke mwena wakwa Bwana asifiwe sana njukite gwetha mioyo neno ndinayo na kana ni andu atatu ndingicenjia program ni kurutana uria gutarie ni kwirana uria gutarie nigetha ona nginya runi Ngai ici wathikiriria mundu akeria ona fi ukaigua muruki uria roima thiini wa mundu ucio ni uriku ukamenya mundu ucio egikoini kiriku ukamenya mundu ucio uruini uriku ndika ni turanyitanira ndika ni mwihariirie andu a Ngai mako ni mwihariirie mutiuga ameni ithatu nene Bwana asifiwe sana tondu uhoro uyu hithitwo imenyi na njohiga ukaguuririo tukenge na andu aria matari kiene na ni ngutariria uria iguru rirenda nungiona iguru rirekereirie undu uyu wa ibuku ria Ezekieli na ibuku ria kuguuririo na ibuku ria Danieli ni turi handu ngoro-ini ya Ngai na ndikaga maundu mega ma kumugocithia nie ndiugaga ndi mwega na ndiugaga ndi muthingu I'm a human being ni gucaria njaragio thingu ni gucaria njaragia kiugo kia Ngai ni wira ndutaga utuku na muthenya ngithaithana Ngai ni ui ni ndi wira wa moko maku ni ui wathe wakwa ni ui wonje wakwa ni ui uhuthu wakwa ni ui ndi muru ndiri mwega unajua no nikigiatumire unjihokere ugi uyu wa kiugo giaku nikigiatumire unjihokere utungata uyu Ngai wina gitumi na ni utungata uyu ri nguruta ukanjaririria gitiini gio thamaki Ngai ukanjiguirira tha Bwana asifiwe sana na giki kiugo gitingataga andu ni kugucia kigucagia andu uguo umenye level ria turathie ni level ya iguru muno na ni utungata wa iguru muno na ni ukwendwo ona we hoere ngoro yaku Bwana asifiwe sana ni uritiga mahoya maikundi ukahoera nyumba gwaku ukahoera ngoro yaku ukera Ngai riu ndongoria tondu gutiri mundu mwega tiga we ino we niwe mwega we niwe muthaka we niwe mwite Bwana asifiwe sana nie mwega na nie mwite haleluya uguo iguru ni rigutukinyia level-ini iria rirenda gutukinyia ugi wa na tugukinyia andu makenegenaga Jesu ahunjirie andu iria-ini akihoniria andu weru-ini akihunjiria andu thunagogi-ini o makigeragia gutengerania nake Jesu ria njaragia horo wake na ndukana makio ni mundu raguthukiria ritwa kwanja kona uri ongererwo matope iharibike kabisa na gutiri kiugo kingi kininaga thinjiri Ngai ni githaria ni mumaraya icio tuturite tuhuritwo nacio na tuninitwo nacio ni muici ni muragani ni murogi icio tuhuritwo nacio tukamenyera inyini hindi nyu murambiriria Bwana asifiwe sana ndukaigue wina thina taukwo ni kiugo kia Ngai no nyite rugendo ria rutari no hoere ngoro yaku muno hau ndikwenda kuriganirwo na meciria maku muno tondu saitani ni wakorwe wira-ini ni tondu wa ngoro iyo yaku uguo wikirire ruirigo rwega rwa mwaki wa roho mutheru wikirire ruirigo rwega rwa ngwataniro ya Ngai the Ngai Muriu na Ngai roho mutheru gutiri undu munene muhunjia ngigirirwo ati wa kumuruta woro-ini ona ni andu wongagirira gutiri undu munene ungihurwo naguo gutiri undu munene wi mutumia tigo wirirwo ni uraire cuka kana ni uraire rithu kuria mucemanio-ini uria kurari na iruga kana uraia giciko Bwana asifiwe sana ati ungiaga opposition ubatie kwita meeting nawe ruce ngaruia Bwana asifiwe sana Ngai witu ni mwihokeku uguo ri
tamba tige kuririra githire wa Waithira ta coka magomano-ini ma njira urie Ngai atiriri urenda atia na ibuku riri ria Ezekiel muturire-ini wakwa ni ui niwe ugu strike na menyerera muno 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 tondu saitani ye wira-ini ni tondu wa meciria maku ni tondu wa ngoro yaku. Bwana asifiwe sana. Saitani ye wira-ini ni tondu wa mwiri ucio waku na kindu kiria ndirahoire Ngai ndirera Ngai akwehererie we nigetha ukorwo wi kanitha-ini uyu wotuko wa thainya media house iria ingĩ kiaria maundu ma wana maundu ma waganu maundu ma urathoni ithuĩ tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria thamaki wa Ngai na ngĩkũhe thiri ingĩkwĩra thaa ici nĩguo agona aragũri na sorcerers makoragwo makĩharĩrĩria gũthiĩ tũburi-inĩ na nyũmba-inĩ ciao cia ũhoi wa mĩhianano. Rĩrĩa Ngai anjĩrire nĩngũgũcenjeria ithaa nĩ tondũ wa ũru ũrĩa ũtũtungĩirie ta matu, ũndũ ũcio ndawaria nĩ wakararirio mũno no ngiuga ndĩrĩingĩraga thainya rĩrĩa maroima mĩciĩ yao ithuĩ tũgakoragwo twĩ on mathaa merĩ na gũgĩkia rũcinĩ thaa 12 rũcinĩ thaa thita cia ũtukũ mũthenya ũkĩgarũrũka ũyũ ũngĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia tugakoragwo twĩiguĩte na tugakoragwo nĩ hĩndĩ tuoiga ameni. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku ũguo nĩ ũndũ ũkwenda ũhoere ngoro yaku mũno meciria maku mũno no menye we niwe ũbataranĩtie ũthamaki-inĩ wa Ngai ti kanitha wa Theophilus ti gongona ici tũretĩa nacio ti gongona nĩ ngoro ĩyo Ngai abatarĩtio nĩyo na nĩyo nani batie kwarĩria. Kĩndũ kĩrĩa ndĩrerire Ngai akwehererie nĩ mũrimũ nĩ ndĩrerire Ngai akwehererie nginya rĩrĩa tũkarĩkia ibuku rĩa Ezekieli onaguo ndũkarwara. Nĩ ndĩrerire Ngai agũthengerie gĩkuũ. Bwana asifiwe sana. Nginya kĩa rũciaro rwaku nginya ona gĩaku nigetha ũkenio nĩ kiugo gĩkĩ na nigetha ũtaũkwo nĩ kiugo gĩkĩ. Mwathani arogocwo. Ũguo rebu ĩrĩa tũrorete ni sense of smell. Hallelujah. Neo ona yageria gwĩkwo copy pasting original yayo thĩinĩ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ĩgĩtongorio nĩ mũthuri ũyũ gwĩtwo JGN. Hallelujah. Na nĩ ũgũkena na nĩ ũkũgoca Ngai na nĩ ũkwambararia Ngai na nĩ ũgwĩtĩa nĩ tondũ wa gũtaũkwo. Nĩ ũgwĩtĩa nĩ tondũ wa ũgĩ ũrĩa Ngai ekũrekereria. Bwana asifiwe sana. Na nĩ thengiũ kwĩ igũrũ rĩrĩ nĩ gwĩtĩkĩra kũndua kĩndũ kĩarĩo kĩa wĩra nĩ gũtuo nduĩtwo mũro wa Ngai wa wĩra nigetha ngũkinyĩrie ndũmĩrĩri ĩno na ndũgame mwanya-inĩ ithenya-inĩ rĩa wĩra wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Na ndimenya nĩkĩ gĩtũmaga Ngai athure hiũ iria nduhu. Hiũ iria ci mawathe ma mageca nĩcio Ngai athuraga na nĩcio Ngai ahũthagĩra. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Hallelujah. Thayũ na gĩkeno igũkorwo igũrũ rĩaku. Ũguo wĩhoere na ũhoere ngoro yaku wĩre Ngai niĩ nĩngwenda kũrĩkia hamwe na andũ aku tondũ kĩrĩa kĩratũma ndege nawe kĩrĩa kĩratũma ndege na muoyo waku na kĩrĩa kĩratũma ndegana na mũrimũ to kwĩ mĩrimũ ĩrĩa ĩikĩtio rĩera-inĩ, kwĩ mĩrimũ ĩrĩa thagathagĩtwo na ĩgaikio kuma kusimu, kwĩ mĩrimũ ĩrĩa andũ metagia mahũre andũ no tumumu nayo no rĩu ithuĩ rebu ĩyo rĩ ĩikagio yaikĩrio haha tũgakorwo twĩ haha ĩkagera rungu rwa magũrũ maku tondũ ũguo nĩguo kiugo kĩa Ngai gĩatwĩrire thĩinĩ wa itũra rĩa Njatha-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ũguo gũtirĩ ũndũ ndĩmũhithĩte waikĩrio mĩguĩ ya gũthĩna thĩna ũkagerera rungu rwa magũrũ maku. Nĩ igana mangĩririkana na ibuku rĩrĩkũ twathomire rĩu thĩinĩ wa ibuku rĩa Njatha-inĩ. Bwana asifiwe sana. Waikĩrio ruo rĩ maandĩko matwĩrire atĩrĩrĩ ruo rũu rwĩ rungu rwa magũrũ maku. Ũguo rungu rwa magũrũ maku rĩ mararangĩrĩria ndamathia
na andũ ayo mararangĩrĩria ahoya mĩhianano, tondũ mũndũ ũrenda ũkue na mũndũ ũrenda ũthire rĩ, ndarĩ ũtiganu na devil worshipper. Bwana asifiwe sana. Ndarĩ ũtiganu na andũ arĩa arogi. Mũndũ ũrenda ũthire, mũndũ ũrenda gũkũnina rĩ, ndarĩ ũtiganu na ahoi mĩhianano. Mũndũ ũtarĩ na tha na kĩgongona kĩa Ngai, na athuri a Ngai na atumia a Ngai, na aratua nĩ tha araiguĩra andũ, no nĩ wenji na ũkuri. O thĩinĩ wa ibuku rĩrĩ nĩ tũgũthoma ũhoro wa mwĩhithanĩro. Haleluya. Tondũ gũtirĩ ũndũ rĩtakuĩte, rĩna andũ cia mĩthemba mĩingĩ. Na ndũkorie ndarĩthomete rĩ, nĩ waigua. Wĩũkirĩrĩrie na weterere. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ũguo niĩ ndĩrakũhoera mũthenya na ũtukũ, twambanĩrĩrie nawe na tũrĩkie nawe. Bwana asifiwe sana. Tutwarane nawe. Na tuge ameni nawe tukĩrĩrĩkĩrĩria. Na tondũ twambirie nawe na tukĩrĩkia nawe, twambirie nawe tũkũrĩkia nawe. Na o ũguo twatuirwo andũ arĩa amũre nĩ kũguũrĩrio ibuku rĩa mũico harĩa twarĩkĩrĩirie. Na andũ othe makĩambũrũrũka, na andũ othe makĩigua nĩ makena. Ũhoro wa kũrĩkĩrĩria gwa kũguũrĩrio rekei ndĩmwĩre, wagĩire na impact nene mũno ona thĩinĩ wanyu, na mũkĩona no mũtobore na no mũhote gũthiĩ rũgendo. Ũguo Ngai amũrathime na akamũtigithũkania na mĩtino yothe na mĩkosi yothe na nditũ cia mĩthemba yothe, na akamũtigithũkania na mĩrimũ yothe. Noguo ngoro cianyu irageria kuohithanio na ũdivaina itikuoheka. Ũguo ngoro cianyu irageria kũnyitithanio na ahukia acioneki itinyitithanio. Mwathani arogocwo. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha mũno, na Ngai witũ arotwarana na ithuĩ. Etererai muone ũrĩa Ngai egwĩka. Etererai muone ũrĩa Ngai ekũruta wĩra. Hingũriai maitho manyu muone ũrĩa Ngai egũtũthomithia kiugo gĩake. Na tũtirĩrehage matũhũhũ haha. Tũtirĩrehaga kĩrĩa tũrĩ na kĩrĩa tũtarĩ. Tũtirĩrehaga kĩrĩa tũtigĩte na kĩrĩa twĩ nakĩo. Na tũtirĩrehage atĩ tuimagarire moko matheri nĩ kwenda kwa mũndũ. Mwathani arogocwo. Tũrĩrehage hinya na ũtugi wa Ngai. Tũrĩrehage hinya na kiugo kĩa Ngai. Gĩgatũtongoria twĩ ruo-inĩ, gĩgatũtongoria twĩ thĩna-inĩ, gĩgatũtongoria twĩ rũgendo-inĩ, nigetha tũhũthĩrwo. Tondũ wenda gũkua kiugo gĩkĩ, wĩyaũre maũndũ maingĩ. Ona kĩrĩa gĩatũma ngene mũno nĩ inyuĩ, na ndaigua ndagoca Ngai mũno, tondũ nĩ mwĩyaũrĩte. Kiugo gĩkĩ gĩtingĩcinki thĩinĩ waku wĩna matũhũhũ. Gĩtingĩcinki thĩinĩ waku wĩna maũndũ ũkuanĩtie. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. He mũirĩtu ũmwe wa wĩra ũrahũrire thimũ ira, aranjĩra sijui ni kwa nini mam siku hizi ukiingia kwa YouTube anasimama hapo na ile bairo ya red anafanya hivi. Kwani mlikosana na mam? Nĩ mũirĩtu wa wĩra waku ũraheire ũhoro. Ngai ndarĩaga gũtigia ira. Bwana asifiwe sana. Anafanya tabia baya. Ucio nĩ ũrogi wa kĩroho, no wĩ gwaku, wĩ moko-inĩ maku. Ona ndwĩcokerera mũirĩtu waku wa wĩra to mũtirĩ thakame ĩmwe. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ariũ na arĩ ithe witũ. Rĩu tũbara tũu tũtibatiĩ gũtũmakia, tondũ mbarathi ndĩgiragio gũteng'era nĩ nyeki. Mbarathi ndĩgiragio gũteng'era nĩ nyeki. Ona ĩngĩkorwo nyeki ĩ nene, nĩ thiaga mĩrũgĩte. Haleluya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo rekei twĩhoere ngoro citũ, meciria maitũ tũtaũkwo nĩ maũndũ marĩa Roho Mũtheru wa Ngai arenda tũtaũkwo, na maũndũ marĩa Ngai arenda tũmenye. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Atĩ twathomire Malaki 4 nĩho twathomire. Bwana asifiwe sana. Nĩ ndona Beatrice Mwangi, Ngai akũrathime. Nĩ aririkana hau Malaki 4 nĩho twathomire. Na mũmĩcokere wega andũ a Ngai Malaki 4, tondũ andũ aingĩ magwetagĩrwo Malaki makambia kũiga mbeca wega, mecirĩtie no gĩcunjĩ gĩa 10, na icio nocio ciugo iria ndahũthĩrire. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Na nĩ kũrĩ mabuku requestetwo njokere, ta ibuku rĩa Amosi. Nĩ kũrĩ requestetwo njokere ibuku rĩa ibuku rĩrĩa kũrĩ kwandĩkĩirwo nĩ ngũrora. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo rĩ, ariũ na arĩ ithe witũ,
hoera meciria maku matigatahwo, hoera ngoro yaku ndikae gutahwo, hoera ngoro yaku ndikae gutahwo. Uthikiririe muno. Ngai itu ni mwihokeku. Uguo niguo mwiritu cio ira arahurire thimu aranjira, ira riri tari kuraihu, ajira nimechukua namba yako kisiri, sijui ni kwa nini mama anakujanga na kuweka YouTube, anaweka X. Ona ni idea ndiramuhe ikira Ngai X ni gucoka yuke right. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Uguo thayo wa Ngai urogia na inyui, no tugi wa Ngai urogia na inyui. Ngai ndairigira ndungata ici aya makindagiria woro-ini ino ya mahoya ma hwaini na mahoya ma rucini. Ni ngwirire ndakwira ndamatigithukania na mirimu, na matikae kuhurwo na utumumu, matikae kuhurwo na wonje wa meciria, matikae kuhurwo na uhoro wa guthukio ngoro. Maundu maria mangeigua gutire maundu matari maigua. Ngai kigokona kiama maundu maria mangiona gutire maundu matari mona. No aya twambiriirie nao thiini wa ibuku ria Ezekieli, ndiretikia nitukurikia nao. Ndiretikia Ngai kigokona kiama nitugutwarana nao. Na ngetikia muriithi mwega uguthii ugitweruhagiria hinya muthenya na utuku, no gituheaga ugurio. Uranjirire ni ugutuma maundu manene mekike thiini wa ibuku-ini riri. Uranjirire kuri ithima nyingi muno gututhura. Hallelujah. Ngai uroteo no rwokumio, Ngai urwambarara muno, Ngai urogocwo muno. Nani undeithie na uhotithie kwaria mugambo waku uri otarie, itegwitigira nginya thamaki athi, itegwitigira nginya aria twetanitio nao. Ona andu a nyumba yakwa kiumbe ndingimetigira na ndingimahe chance. Gwitigira uthamaki wa Ngai uri otacenjagia na otagarurukaga, uthamaki wa uri uhoti. Ri ti ihinda ria gucaria andu nigetha moke mwena wakwa maingi, heri ni ihinda ria gucaria mioyo ndimeingirie kiugo-ini kia Ngai, kiugo-ini kia uri uhoti, uriithini wa Ngai uria we thiini wa ritwa ria Jesu. Ndeithia Ngai na uhe ugi na umenyo. Ndaria kirathimo iguru ria thuri aya, ndaria kirathimo iguru ria atumia aya, ndaria kirathimo iguru ria anake na airitu. Mahe ugi no mahe wendo nao wa gutaukwo ni ibuku riri, mahe umenyo no mahe wendo munene thiini wa ritwa ria Jesu. Ni ndakena ni tondu wa kiugo giki uria gicinkite thiini wao na gikagacira, tondu mararia kiria kingoro. Ritwa riaku rirotugira. Ndigwiciragia ni mekwaria maundu maritu uguo, ona ndikumenyete ni megukorwo na revelation iguru ona gukira mwarimu wao. No kugerera roho-ini waku mutheru ndaria kirathimo, ndaria utugi wa Ngai. Ni thengio ni kurekereria ugi iguru riao, ni thengio ni kurekereria umenyo thiini wao, ni thengio ni kumarekereria utauku umanite na kuriwe uheanirwo gite-ini gio thingu no theru. Ritwa riaku rirogocwo muriithi uri tha, ritwa riaku rirwambarara muno. Ngai wi Ngai utacenjagia na wi Ngai utagarurukaga, na ni wega-ini no tugi-ini wa Jesu Kristo mwathani witu twahoya twetikia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o haria mundu ari tuge amen, amen, amen. Jesu araukie ubete thiku tatuo. Nyumba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ
kia Jehova Iburaimu niakona tugiwa Jehova kene tondu nĩguo akaingĩrio gwĩtwo na irikanĩro nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Thiũrũrũkĩirio nĩ ũhoti na rũhiũ rumĩte kanua rwakanageta kĩbũri nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Mĩako ya kĩyo twĩoe gĩtuĩke mũcibi wake ningĩnyitie ũhoro wa makanjũgũma ya ũthamaki nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Ciana cia ũthamaki gathithĩkanio kwa ngoma kĩeha kĩnyarirĩka kũu nĩkuo igacemania nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Kĩrĩa mũndũ aigĩte ngoro nakĩo gĩkamũtongoria gĩtĩkĩrwaga muoyo nake aregwo athiĩ kwa ngoma nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Tuthiĩ na mbere. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, na igũrũ rĩa mũtambũrũko ũcio warĩ igũrũ rĩa mĩtwe yacio rĩ, gũkaiguo mũgambo na hĩndĩ ĩrĩa ciarũgama rĩ, igacoka gũthuna mathagu macio, Bwana asifiwe sana. Hĩndĩ ĩrĩa ciarũgama rĩ, nĩndahĩtia, na igũrũ rĩa mũtambũrũko ũcio warĩ igũrũ rĩa mĩtwe yacio rĩ, gũkaiguagwo mĩgambo, na hĩndĩ ĩrĩa ciũmbe icio ciarũgama igacoka gũthuna mathagu macio. Nĩndanyita kuonete ndacoka na thutha. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rĩrĩa ciũmbe icio ciarũgama igĩthiĩ na magũrũ, nĩ irathiĩ ciambĩte mathagu, na magũrũ maya nĩmo tũthomete tũkaigua matongoragio nĩ Roho Mũtheru
na nderwo ciugo nditũ mũno. Kĩrĩa gĩothe gĩtongoragio nĩ Roho Mũtheru kĩna thamiri. Ũguo na magũrũ maya mena thamiri. Bwana asifiwe sana. Ũguo ona magũrũ maya mena thamiri. Na nĩ ũndũ wa hinya mũno gũkorwo atĩ ona magũrũ maitũ nĩ marĩtũtongoragia kũrĩa tũrĩthiaga. Nĩ ũndũ wa ũhoti mũnene atĩ ona makinya maitũ nĩ marĩkoragwo na thamiri, tondũ maratongorio nĩ Roho Mũtheru. Nĩkĩo ndakwĩra ona mũhihĩrie witũ ũrĩtongoragio nĩ thamiri ya Roho Mũtheru. Na nĩ tondũ wa thamiri ĩno ya Roho Mũtheru ĩno ĩratongoria ciũmbe ici inya i muoyo. Nĩkĩo ndakwĩra ona ihinda rĩa kinya wambararĩrio moko ũguo, ũkaiguaga smell ĩrĩa ĩroima thĩinĩ wa mũndũ, ũgataũkwo kana nĩ ya Roho Mũtheru kana nĩ ya roho wa mũndũ. Ũgataũkwo kana nĩ roho wa Ngai kana nĩ roho wa gwĩcarĩria. Nĩ ũrĩkoraga kana nĩ roho ama ni Roho Mtakatifu ama ni Roho Mtakakitu. Kuna tofauti ya Roho Mtakakitu na Roho Mtakatifu. Roho Mtakakitu akoragwo na ũhinga thĩinĩ wake, na nĩkĩageragia kwĩyũmbĩra ita, nĩkĩageragia kwĩnunĩra ita rĩake rĩa kũmũrũĩrĩra hĩndĩ ya ũru yakinya. No mũndũ wĩna Roho Mũtheru wa Ngai nĩ kũrekereria rekagĩrĩria maũndũ mothe. Nĩ ũrĩtaũkagwo nĩ arĩa marĩ thĩinĩ wa Roho Mtakakitu na arĩa marĩ thĩinĩ wa Roho Mtakatifu. Nĩ ũrĩtaũkagwo tondũ thamiri ciaku igũkorwo ciĩ muoyo, nginya ona sense ciaku cia smell igũkorwo ciĩ muoyo, tondũ andũ aya ndũngĩmataũkwo na ciugo iria mararia, ũkũmataũkwo rĩu na smell yao. Iyo nĩyo refu ĩrĩa Ngai agũgũkinyia, tondũ ciugo nĩ njega na nĩ thaka na nĩ horeru, na nĩ ciugo irario nginya ũkamakaga. Nĩ ũrutani ũrarekererio nginya ũkamakaga. Bwana asifiwe sana. Na tondũ ndwĩgiria mũndũ ahũmũke, Jesu Kristo ndakwĩrire atĩrĩrĩ, kũhũmũka kũrĩa ahũmũkĩire werũ-inĩ rĩarĩ ihoya. Tondũ aigĩrwo mĩgate ĩrĩ, ndirikana yarĩ mĩgate ĩigana andũ a Ngai, tandirikaniai. Aigĩrwo mĩgate ĩrĩa aigĩirwo na ciũngũyũ iria aigĩirwo, acirora nĩ kũhũmũka ahũmũkire. Mĩhũmũ ĩyo ahũmũkire yarĩ muoyo wa mũgate, na no ciugo nyinyi mũno ahũthĩrire, akiuga nĩ njũĩ nĩ ũnjiguaga, akĩiga gĩkabũ kĩu thĩ, mĩgate ĩkiuma matu-inĩ tondũ ahũmũkĩire matu-inĩ. Ũguo rebu ĩyo nĩyo Ngai witũ egũtũkinyia, ya andũ makĩhũmũka ũkamenyaga mũndũ ũcio nĩ wa mũtũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ egũtũteithia. Ndona Priscilla nĩ acokia nĩ mĩgate 5 na ciũngũyũ 2. Gwĩciragia ciaingĩhire nĩkĩ? Tondũ wa mĩhũmũ. Mĩhũmũ ĩyo nĩ ũthamaki. Mĩhũmũ ĩyo nĩ thamiri ĩmwe ya ũthamaki wa Ngai. Ũguo nĩ tũgũkinya rebu-inĩ ĩyo ya kũhũmũka tu, ũgetigithũkania na mbara ciothe na ũru wothe. Tondũ kũhũmũka kwa Jesu Kristo, kiugo kĩa Ngai nĩ Ngai. Arorire igũrũ akĩhũmũka, igũrũ rĩkĩrekereria mĩgate, rĩkĩigua mĩhũmũ ĩrĩa yarekererio nĩ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩ yakuga kwĩ ng'aragu, nĩ yakuga kĩrĩndĩ kĩrĩa atongoretie nĩ kĩrabatara gĩa kũrĩa, na mĩgate ĩyo ĩkĩrekererio. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mĩhũmũ ĩno ĩgũkorwo ĩ mĩgima ĩrĩa Ngai witũ arĩtũheaga, na ĩrĩa Ngai witũ egũtũhe. Ũgatigaga kũhenio na ũgatigaga gũtinda wĩ muohe. Mũndũ ona arũgama ũguo kũhunjia mũtumia kana mũthuri kana mwanake kana mũirĩtu, to no nginya rĩhũmũka ũka feel that smell, ũkamenya ĩno ndũ ĩroiga.
ti andu othe muritaga andu a Ngai, ti andu othe muritaga pastors, ti andu othe muritaga apostles. Angi moko mao ni mathatu, ni moraganite. Angi miri yao ni mithatu, ni mekite maundu me magigi. Ngai uria twaragio horo wake ni Ngai urafario nginya mihumu yaku tondu i muoyo. Na mihumu ino Ngai ni ekumikira sense of smell, nigetha o uguo uiguaga muruki wa kiratu no kaukurana, muruki wa njegeke no kaukurana, muruki wa spray no gacikurana, no gakurana mundu ucio ni gwithamba tethambite, mundu ucio ni kiratu ikarite nakio muno ni kiaranungia iratu, no gakurana ukamenya muruki ucio ni wa thogithi. Kaithio athuri ne tuli tumathina tu, no Ngai atuohorire. Bwana asifiwe sana. Taruo no ngithio tugana mutumia uranungia maguru wambaga kumaka. Ni ukumaka ucio andu kimukuhiriria ni ukura. Ngai witu ni atuteithie. Bwana asifiwe sana. Uguo Ngai atukinyire fueno ya kuhumuka ugakurana kiria kiarugama kigongona ine niki, kiria kiarekereria kiugo niki. Ngai aroguteithia. No horo cio wothe ndakwira tukuona thiini ibuku ria Ezekieli, wiharirie nigetha Ngai atuthomithie, nigetha roho wa Ngai agatuthomithia. Etha murata muri ukatuigue kiugo kia Ngai. Ngai witu ni mwihokeku, na ngwiciria ni turatorana wega na ni uranyita wega, na tondu ni mwarikira wega kiugo-ini kia Ngai na ni mwikarira wega, mutwarithie ngari ino mitwarithie mutegwitigira. Tariu ugikuranaga muruke wa ndithuru na wa beturu, ugikuranaga nginya muruke wa maguta matawa. Ndii kana ni uwi ni kuri andu makuranaga nginya muruke wa chips kirugo. Niki kiratuma ni turakurana miruke ya maundu maria maturigiceirie, no muruke wa kiroho wa andu aria mehithite uthamaki-ini wa Ngai tutiragukurana. Niki kiratuma utangikiigua waru igicura na kuuga ati icio ni cabaci iracura, utajua icio ni waru cia ngorofu cia kina ngofu. Bwana asifiwe sana. Ni urikuranaga miruke ya kiroho tondu Ngai ni Ngai. Ni urikuranaga mundu arugama kigongona-ini mundu urahenania ahumuka tu mwathani arogocwo, ukamenya ucio ni uhinga wa kurikira. Bwana asifiwe sana. To ni urimenyaga uhinga uria wi thiini wa mundu, na hau niho Ngai aturoretie. Ni hau niho Ngai aturoretie. Tau ni kuri andu matari akwendeka, ni kuri mundu urugama gugu kona mundu ni acenjia TV, to mundu ucio ti wa kwendeka. Ni kuri mundu wa kwendeka. Bwana asifiwe sana. Aigura TV ukona andu othe ni moimururuka, na ni kuri mundu wa kwiringiriria kuri andu, ni kuri mundu wa kwiyendia kuri andu. Ni mundu wa kwiyendia kuri andu ni muru, agiraga mahinya mangi nigetha andu mamwende. Ni tugutaukwo ni maundu macio mothe. Bwana asifiwe sana. Na hau niho Ngai egutwarana na andu aria mariake. Hau niho Ngai egutwarana na andu aria endete. Ngai witu ni mwihokeku, na Ngai witu ni muiguatha. Uguo tugithii na mbere na guthoma, hoera ngoro yaku muno, hoera meciria maku muno, ndukamake ni guthinikanio, ndukamake ni kuhunjio gitemago. Ithuĩ twatemirwo tukimenyera, ona tutiuraga riu thakame ya thirire ya kuhunjio gigitemanagwo. Ithuĩ tutiuraga uri orebo-ini ya kura, we tokira. Bwana asifiwe sana. Uri orebo-ini ya kura watemwo na kiugo, we ukire haraihu, ni turabatara gukugucagucia. Bwana asifiwe sana. Ayo na matemwo matiuraga. Haleluya. Na rikorwo wataukwo uge ameni. Twire foini yati ona twatemwo tutikaga atia, tutiuraga. Twire foini ati ona tuorotwo tutiroroteka.
Leke orotani manoge, leke atemani manoge, leke aharagania manoge. Nowe ikarara inine ya kiugo kia Ngai. Ikarara inine ohonokio uria weteirwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni Ngai. Na reke andu utuike kiriga kuri andu. Andu makuona uguo makarakara tutondu we nduracenjia mwikire waku wa maundu. Niwe uguthata kigongona-ini tondu arakarire tuhu. Bwana asifiwe sana. Ni nguthata kigongona-ini wa ndakaria. Ati ndakurora uguo ngaigua ni ndarakara ni ndu wa maundu maria uranjeka. Ukatugoce Mwathani, ukatuinire Ngai. Hallelujah. Ihinda ni ikinyu Ngai akugarurire muonere wa maundu. Ngai akugarurire mwikire wa maundu. Ihinda ni ikinyu nĩmĩ ici icenjie ihonoke itigio kwaria maundu ma kwĩrũĩrĩra, itigio kwaria maundu ma kwĩyarĩrĩria, itigio kwaria maundu ma gwĩtetera. Aria kiugo kia Ngai gĩkwarĩrĩrie, aria ũhoro wa ũthamaki wa igũrũ ũkwarĩrĩrie. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ kũrĩ andũ no ngĩgeria gũcenjia matingĩcenjeka nĩ tondũ wa kĩhumo kĩao. Nĩ kũrĩ andũ ihumo ciao nĩ cia mbara makanitha-inĩ. Nĩ kũrĩ andũ ihumo ciao nĩ cia gwatũra andũ makanitha-inĩ. Na ndũngĩcenjia. Nĩ rũruka rũĩkaine. Rũrũ rwatũraga kanitha. Kuma acũwe, kuma gukawe, kuma tatawe, kuma mamawe. Matũrĩte na njatũ makanitha-inĩ. Na ndũngĩcenjia. Nĩ kũrĩ andũ matũrĩte maharaganĩtie ngoro cia andũ, mathinĩkanĩtie ngoro cia andũ. Na nĩ kũrĩ andũ matũrĩte macokanĩrĩirie ngoro cia andũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rĩu nĩkĩo ngũrũgama ithenya-inĩ na mwanya-inĩ ngũthomithie kiugo kĩa Ngai, ũkũranage mahaki mothe ma Saitani, ũkũranage rũruka rwa kĩmbu rũrĩa rũtathiragwo nĩ mũng'ong'oto, ũtige kũruma thutha, ume kiugo gĩkĩ thutha. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Wĩhere rũruka-inĩ rũrũ rwa kĩmbu rũtanogaga nĩ gwatũra kanitha, rũtanogaga nĩ kũgayũkania andũ, rũtanogaga no ti kwenda, nĩ kĩhumo, nĩ kĩhumo. Tau rĩrĩa ndatũrĩte mwena ũrĩa ũngĩ no gwakoragwo na mbara kanitha-inĩ ũcio, na nĩ wamenyaga mbara ĩno kĩhumo kĩayo yumĩte hana, nĩ ng'ania. No kwĩ hĩndĩ ĩmwe nderire athuri, tondu ndihota kũmũgarũra nĩ ndaremwo, nĩ ngũthiĩ ndekereriai ngatungate Ngai wa irĩma-inĩ. Na ono mũthĩ nĩ metagĩrĩra kũigua hingũrĩte makanitha mabũrũri ma Arabu, tondũ ndamerire niĩ ndigũthiĩ mabũrũri marĩa me maguta na ũũkĩ marĩa andũ mateng'agĩrĩra, ngũthiĩ kũrĩa Jesũ ataiguĩkaga. Nĩ kũrĩ tũtũngana nake mũthuri akanya nĩ wathire kũrĩa Jesũ ataiguĩkaga. Ngĩmwĩra ihinda no rĩgũkinya. Bwana asifiwe sana. Igongona kana ithandũkũ rĩa ũira rĩgũtongorie. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Ririkana ibuku rĩa Johana rĩkwĩrĩte nĩ kũrĩ andũ makoragwo makuĩte gĩkuũ nguo-inĩ ciao. Ũguo no guo nĩ kũrĩ andũ makoragwo makuĩte gĩkuũ gĩa kĩgongona nguo-inĩ ciao, na nĩ ahonoku. No nĩ kĩhumo kĩao gĩkuĩte gĩkuũ gĩa kĩgongona nguo-inĩ ciao. Bwana asifiwe sana. Ngai arotũteithia. Ngai arotũririkana. Tũtige gũkuo ũrũrũ wa kũũraga, ũrũrũ wa kũnina, ũrũrũ wa kũharagania. No ũkĩharagania kĩgongona kĩa Ngai, kana ũkĩaria ndeto cia kĩgongona kĩa Ngai,
ukaroraga kihumo giaku ukamenyaga icugu ahanaga atia, gukagu ahanaga atia, tata wanyu ahanaga atia kigongona-ini, your cousin mahanaga atia kigongona-ini, ukamenya ni waingira hau, ukamenya kihumo giaku ni kiambiriria gukugucia. No ukaroraga nginya uria twitwo, uria ndwitwo ri John Githiriri ari brother ya my dad, no the narrate ona reke maririte to ni thio gitumi kia mathiete ne mimi sijui. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Lusegaria roiga death is in their ports, watakufa wenyewe. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ithuĩ tũngĩhoera andũ mahonoke na matũre muoyo na matigathire. Rũrĩmĩ rwitũ nĩ rwa kũrathima, rũrĩmĩ rwakwa ti rwa kũruma, na niĩ ndingĩrumĩra mũndũ kĩgongona-inĩ ndigũkũhitha. Ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, geria ona ũngĩnjikia kara-inĩ ũyũ ndingĩkũruma kĩgongona-inĩ, ndingĩgeria tondũ wa kwĩĩtĩkia na kũmenya who I am ũthamaki-inĩ wa Ngai. No wage gũkũrana, no wage kũmenya. Ũguo thĩna rĩrĩa warahũka ona kwanyu mũciĩ, aborore no warehe thĩna, nĩ ciko wanyu warehe thĩna. Sikwatuĩtwo ũũ, sikwatuĩtwo tata wa njũkĩ-inĩ kana wa mũhuro kana wa kahũa-inĩ. Tata wa kahũa-inĩ atũire arogaga, nĩkĩo ararehe ngũĩ tondũ wa kĩhumo gĩake. Bwana asifiwe sana. Uyu niwe Ngai. Hallelujah. Noguo Ngai toro kigoco. Bwana asifiwe sana. Uguo ari na rithe witu ni ihinda ria kwirekereria turutwo ni roho wa Ngai, no ti mundu. Ni ona ni ndingihota, itahotithitio ni roho mutheru wa Ngai. Ni ihinda ria kwirekereria tuthomithio kiugo kia Ngai, ni Ngai uri uri iguru muno, na kwinyihiria kiugo giki na tigiticindanagwo nakio. Bwana asifiwe sana. Giticindanagwo nakio kiugo giki. Haiya okonoga toho, ino ti marathoni iria ya teng'eri. Amwe marahura thimu me kundu kuraiu makanjira ndi mahoere hindi marenda gukura ngimeca ina aria ngimeko ni ndi ateng'eri kigongona-ini na ndi mahithaga muno. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Ngai witu ni aritha. Uguo tugithoma kiugo giki, Ngai agutigithukania na mbara cia mithemba yothe. Take tuthome thiini wa laini ya 26. Ona ningi iguru ria itu riu, hau iguru ria mitwe yacio gukagia muhianire, tathikiriria haha wa giti kionene o ciumbe ici nya imuoyo. Nikio ndirakwira unjire niki kiu. Hallelujah. Ati ona ningi iguru ria itu riu, hau iguru ria mitwe yacio, mutwe riu ndukire haha gukagia muhianire wa giti githaka muno kionene, na kio gikionwo ri gikonagwo kihana ta kahiga ka yakuti. Hallelujah. Iria ya fururu ni kuga blues. Ningi kwari muhianire ungi ta wa mundu, nake aikarire muhianire ucio wa giti kiu kia onene. Ciumbe ici nya imuoyo ri niki giki ikuite. Toiga ni Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno. Toiga ni Ngai ithe, ni Ngai roho mutheru. Uguo ciumbe ici nya imuoyo na njire ngi na ni ngukwira uria ndaukitwo ni maguru ma gukua uthamaki wa Ngai. Na maguru maya ma gukua uthamaki wa Ngai matukanitio nginya maguru ma nyamu cia githaka. Na igera ici irugamagirira ki? Irugamagirira utonga wa thi wa tiri. Njii kana ni wanyita. Igera ici urona, mbara ici urona irugamagirira ki? Tondu utonga wa thi wa tiri ti wa Saitani, ni wa Ngai witu. Bwana asifiwe sana.
Titherũ ũyũ nĩwe Ngai. Ona ningĩ igũrũ rĩa itu rĩu hau igũrũ rĩa mĩtwe yacio gũkagĩa mũhianĩre wa gĩtĩ, gũkagĩa mũhianĩre wa gĩtĩ. Bwana asifiwe sana. Kia ũnene nakĩo gĩkĩonwo rĩ gĩkonagwo kĩhana ta kahiga. Kahiga nĩ kanyamũ gathaka mũno, kahiga ka yakuti ĩrĩa ya bururu. Tathikĩrĩria, ningĩ kwarĩ mũhianĩre ũngĩ ta wa mũndũ. Tathikĩrĩria mũhianĩre ũyũ wa mũndũ. Nake aikarĩire mũhianĩre ũcio wa gĩtĩ kĩa ũnene. Ũcio akĩrĩ we Ngai. Igũrũ rĩrotuma thutha wĩra-inĩ ũyũ, tondũ tũragathĩrĩria igũrũ rĩanyu, tũragathĩrĩria igũrũ rĩrĩ, na ngĩkwĩra igũrũ nĩ rĩtwĩtĩkĩrĩtie tondũ nĩ maandĩko ũrĩa ndĩreka gũkũ thĩ wĩkwo kũu matu-inĩ, ũguo igũrũ nĩ rĩkamba kũrũgama ngĩgathĩrĩria ciũmbe ici inya i muoyo, ngĩgathĩrĩria ũhoro wa ũthamaki wa Ngai, na ngĩarĩrĩria hinya ũrĩa ũrĩ na ciũmbe ici inya i muoyo, na igũrũ rĩa ciũmbe ici inya i muoyo, igũrũ rĩa mĩtwe yacio, atĩ nĩ honeka gĩtĩ, na nĩ gĩtĩ kĩonene, na igũrũ rĩa gĩtĩ kĩu hakoneka mũndũ ũgĩikarĩire mũhianĩre ũngĩ ta wa mũndũ, nake aikarĩire mũhianĩre ũcio wa gĩtĩ kĩu kĩa ũnene, ahurũkĩte wega, atwarithĩtio na magũrũ mena thamiri ĩ muoyo, nĩ ciũmbe inya i muoyo. Mwathani arogocwo. Ũyũ nĩ ũhoro wa Ngai, na Ngai ũrĩa ndĩraria ũhoro wake nĩ mũnene, Ngai ũrĩa njaragia ũhoro wake nĩ mũtheru, na ndacenjagia kana akagarũrũka. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Mũtwe-inĩ hena gĩtĩ gĩikarĩte, na nĩ gĩtĩ gĩa ũthamaki, gĩtĩ gĩthaka mũno, mũhianĩre wa gĩtĩ. Bwana asifiwe sana. Na gĩtĩ-inĩ kĩu hena mũhianĩre wa mũndũ ũhurũkĩte ho, nyonaga tarĩ mbarathi iria cia Moridekai. Ũũ nĩguo mũndũ ũrĩa wendetwo nĩ mũthamaki atĩithagio. Na hĩndĩ ĩyo nĩ thũ ya haicia Moridekai mbarathi-inĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ thũ. Hamani Mohamedatha niwe wahaicia Moridekai mbarathi-inĩ, na niwe uma oragwo. Atĩ ũyũ nĩguo mũndũ ũrĩa wendetwo nĩ mũthamaki atĩithagio. Hĩndĩ ĩyo na gĩcũhĩ, na gĩcũhĩ kĩrũgamagĩrĩra ũhonokio, na nguo njega ya gũtĩithio, nĩyo nguo ya gĩthii gĩa ũthĩnjĩri. Ngai witũ arotũteithia, ariũ na arĩ ithe witũ. Ũyũ watũgĩrio nĩ ciũmbe ici inya i muoyo, gĩtĩ gĩkĩ kĩonekana igũrũ rĩa mĩtwe ya ciũmbe ici inya i muoyo, mũhianĩre wa gĩtĩ kĩonene, gĩtĩ kĩonene, haleluya, nĩ kĩa Ngai witũ. Na hinya ũyũ ũkonekana mũno, na ũtorania ũyũ ũkonekana mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ngai witũ nĩ mũigua tha mũno. Ũguo nĩguo tũrathiĩ tũgĩthomaga ibuku rĩa Ezekieli. Tũtiagĩkinyia hau, ona wagĩtaũkwo mũno, wakĩgĩa na revelation nene, rũciũ tũtigagĩthoma raini ya 27. Nĩ mũĩ ũmũthĩ Wednesday nĩtũkoragwo na wĩra mũritũ, kuma rũcinĩ, Jambo Radio na nginya thaa ici, na Ngai nĩ atũhotithagia. Ngai amũrathimage. Haleluya. Ũguo nĩguo, Ngai amũrathime. Ũguo nĩguo Robert. Kei tũhoe. Nĩtwakenio nĩwe, tondũ na tũtiganĩrio ũrutani-inĩ ũyũ, we Roho Mũtheru wa Ngai. Nĩndakenio nĩ ũũgĩ na ũmenyo ũrĩa warekereria kĩgongona-inĩ. Nĩndakena nĩ ũtaũku.
wĩ Ngai maũndũ-inĩ mothe. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana, na ndamekĩrĩra rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Ndametĩria ũtorania, meciria mao matigatahwo, ngoro ciao itigatahwo. Ti-itherũ we wĩ Ngai. Twehitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Nĩ rũcinĩ tondũ thaa thita nĩ ikĩrĩtie na ndagĩka. Tũrathimĩre mũthenya wa ũmũthĩ. Tũiga wĩ Ngai mũthenya wa ũmũthĩ. Tũiga nĩ ũgitagĩra na nĩ ũrũagĩrĩra mũthenya wa ũmũthĩ. Tũiga nĩ ũtongagia na nĩ wĩgocithagia na maũndũ marĩa ũrenda kwĩgocithia namo. Twahoya tuohere mawĩhia na mawaganu maitũ. Twahoya tũririkane nĩ tondũ wĩ Ngai. Mĩĩrĩ ĩno reke ĩtige kwĩrirĩria maũndũ ma gũthira. Reke tũkwĩrirĩrie. Na tuoiga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Na tũtikũinamĩrĩra mĩhianano ithuĩ. Tũtigũkua na tũtigũthira. Ona twathinĩkanio tũtiĩthinĩkanĩka. Ta ũrĩa kiugo gĩatwĩrire thĩinĩ wa ibuku rĩa Malakinya, atĩ maũndũ marĩa mothe tũhũragwo namo me rungu rwa magũrũ maitũ, rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Ona arĩa matũthũire na arĩa matũmenaga nĩ andũ aku, nĩ wĩra wa moko maku. Thũ cia wĩra waku no wĩra wa moko maku Ngai. Nĩ thengiũ Jesũ kĩgongona gĩtheru. Ndakwambararia nĩ tondũ wa hinya na ũnene waku. Ndagũtũũgĩria nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti mũnene. Ndeiga harĩ we menyete wĩ Ngai, ngĩhoya gũtongorio na kũrĩithio nĩwe. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya na twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ũngĩkorwo wĩ hau na no wende kũhonoka, uga thutha wakwa. Jehova Ngai ndatua matua mega na marũmu ma kumbũra na kuga Jesũ nĩ Mwathani. Honokia na wandĩke rĩĩtwa rĩakwa ibuku-inĩ rĩa kĩririkano. Ndatigana na mehia na mawaganu makwa, ngĩtĩkia we wĩ Ngai. Nĩ thengio nĩ kũhonokia athuri, nĩ thengio nĩ kũhonokia atumia, nĩ thengio nĩ kũhonokia anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ aromũrathima na aromwĩka maũndũ mega. Tũkũhurũka o mathaa manyinyi, na tondũ nĩ gwĩtwo twĩtĩtwo, kwĩ hĩndĩ ndamwĩrire atĩrĩrĩ korwo no mũririkane failo nĩ nyingĩ cia wĩra na tũrabatara kũrutĩra failo ici ciothe wĩra. Ũguo no nginya twĩrutanĩrie. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, nĩ ndamwĩrire ũguo. Akorwo nĩ ũkũririkana uge nĩ ndĩraririkana. Ngĩmwĩra failo nĩ nyingĩ tondũ wĩra nĩ mũingĩ. Na wĩra ũyũ nĩ ũkompairĩte mũno. Ũguo no nginya tũthiĩ tũkĩeheragia failo ĩmwe, failo ĩmwe, failo ĩmwe. Na ithuĩ nĩgetha ithenge metha-inĩ, tweherie failo ici ciothe ciĩ out tray, tũcieherie tũcirutĩre wĩra, no nginya twĩrutanĩrie. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩkĩo tũrerutanĩria ũguo. Rũcinĩ thaa 11 rĩ, to tũgũkĩonana, no tũkuonana nĩgetha tũthiĩ tũgĩthengagia failo ici, tũrutĩre failo ici wĩra. Failo nĩ ngoro ĩyo yaku, meciria macio maku, mwĩrĩ ũcio waku, nĩgetha tũkinyanĩre thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Bye bye, God bless you. Mwiroreri na muthikiriria
wa Theophilus TV nawe unyitanagira hamwe na ithuĩ turauga asante nigukorwo wi murata wa hakuhi we ukoretwo unyitireire utungata uyu Ngai mutura moyo arokurathima kindu na kingi thie na mbere kunyitirira utungata uyu kugerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 kana 0720 44 34 64 kana 0722 47 05 44 paybill itune 41981 Ngai mutura moyo arokurathima. Hallelujah. Mwiroreri na murumiriri wa Theophilus Church na Theophilus TV tukuruboyagia tondu onaye nio turuboyagia riu no uhote kwamukira gikunjo kana kirikaniro githeru kia Ngai neyo Bible na thogora mufashirire wa wholesale oguku kanitha-ini wa Theophilus Church Njatha-ini. Irikaniro ici ire na size itiganite ona thiomi itiganite gwata ona cia ciana nyinyi niguo kurumbuya muhuko wakuwe murata wa Ngai. Oroho ithuĩ Theophilus Church nĩ tũragwĩkĩra free delivery o harĩ ũrĩwe wagũra mabuku maingĩ na thogora wa wholesale. Kuhoro makĩria aranĩria na ithuĩ kũgerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 ona kana ũtũcerere kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-ini Ngomongo Maroroi Center along Northern Bypass. Ngai akũrathime na ũrore magũkumia. Amen. Gatano gaka ga tariki 3 mweri wa Disemba ithuothe tutongoretwo ni Archbishop John Githiri wa kanitha mutheru wa Theophilus Church turacemania kuria Mother Church thiini wa mahoya ma o mweri. Kihingo giothe wikireirwo nigetha ndugakire mwena uria ungi ugai ni twakimomora. Inyuothe muri anyiti ogeni amukuhoya hamwe ni gutumaga tugie na hinya wa Roho Mutheru. Ndarekereria mwaki wa Roho Mutheru, ndarekereria mwaki wa Roho Mutheru, ndarekereria mwaki wa Roho Mutheru, ndarekereria hinya mweru, utorania mweru. Marua maku ma thitango matiigacira, twaharagania wira waku ta tenai, twaharagania thitango ciaku, twaharagania marua maku, twaiga gwitwo twititwo na wira wa Ngai no guthie na mbere. Oroho ni uritio na gitio ugetikira guka na mwana kana ciana ciaku nigetha tumahitha na tumaneane guoko-ini kwa Ngai uria mwene hinya wothe. We niwe Ngai iguru ria ciana citu, we niwe Ngai iguru ria githomo gia ciana citu, we niwe Ngai iguru ria uturo wa ciana citu. Wira uyu ni utuiganite na aria mekugeria kuinamania twainamania uturo wao, twagira wabici ciao kiene, twagira mawira mao kiene, twagira micii yao kiene thiini wa ritwa ria Ngai ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru. Ni tugakorwo na kahinda ga kumuthathaiya wa theru nemetone gwithondekera no riu ndikwenda urugameja watonya ni uguthondekera. Tumugoce Nĩndakũgoca Mwathani tondũ nĩwe mũnyũmbi. nake Archbishop John Githiri aturute kugerera maandiko matheru ma Ngai uria mutura moyo. Ona ngirugama hau ithuĩ tũrĩ NBHSutarakata ũkũiguĩka na mũndũ ũcio araria gĩthũngũ akahingi no nĩ marĩtwa maingĩ mũhuro wake tero ũcio mũriganĩtie ndũgakanjwo nĩ marĩtwa marĩa maroimĩra rĩu tondũ nĩmekume nĩ mũigua andũ a Ngai onawe ihinda nĩ ikinyu twĩtigĩre Ngai ũrĩa we tigana na marĩtwa maya maingĩ. Bwana asifiwe sana. Petro
Johana, Paulo mahunjagia ithenya-inĩ rĩa Elijah, Jeremia, Isaia, Bwana asifiwe sana, na anabii a Ngai ate aya magĩtuĩka nĩo akĩrĩkanĩro kĩerũ na makĩgerera ruo-inĩ no makĩiganwo nĩ wega wa Ngai. Ririkana nĩ gatano gaka ga tarĩki 3 mweri wa Disemba kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ kũrĩa Shiro, Ngomongo Marũrũi Center along Northern Bypass. Nĩ ũgakinya tene. Igongona Jehova muonia ndũrũme Iburahĩmu agĩkena ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Na marũmĩrĩirwo arĩa marĩ ngoro ũthũ makĩnegenia Musa, Jehova maringie rũĩ magĩcoka gũkena ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Sadira Meshaki na Abedinego maikio mwaki-inĩ makĩũhota nĩ makenire mũno. Danieli aikio irima rĩna mĩrũthi akĩmĩhota rũcinĩ akĩroka kuma na gĩkeno kĩnene ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Atũrũme nĩathaithire Jehova mwĩtĩkĩrie mahũrane na Saitani atuĩke wa igongona agĩtembũragwo mwĩrĩ mbari kiura thakame na maya gĩkũra andũ othe kwĩ ngoma iria gĩkena ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Abiria thecwo na rũhiũ nĩ Kaini akĩũragwo Nuhu nĩanyarirĩkire ngoro agĩaka thabina yarĩke kĩmũhonokia maĩ maho akĩruta igongona rĩa gũthaitha Jehova nĩ ũkena ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ.
Theophilus TV, Murata wa Ngai.